Ũtukũ na mũthiĩ mũthenya nĩ ng'ano igĩrĩ ngũrani hana ta thĩ na igũrũ maigĩrĩre kabirũ kana wĩikie ngĩnji wega ndũngĩoya mĩthenya mĩingĩ ũtoĩ nduma nĩ ũgwati ndingĩenda kũigua ngoro yakwa no ĩthũke rĩngĩ nĩ tũrumio ũtukũ tũrĩa twĩtuaga ratama ngombo cia ngoma itũire cinyenjagĩra mariku ũtukũ cokagio no ũtukũ tanare ngorũrũ. Ukiondoka wekera ngoro-inĩ na no gatua matua maku mũico kona nĩ ũrimũ ũĩ magakumĩrĩria handũ narĩ womoke o rĩmwe ũkaigua wamundi onarĩ ũhore wĩ wika ndingĩenda kũigua ngoro yakwa no ĩthũke rĩngĩ nĩ tũrumio ũtukũ tũrĩa twĩtuaga ratama ngombo cia ngoma itũire cinyenjagĩra mariku ũtukũ cokagio na ũtukũ tanare ngorũrũ. Mũrage wa Modern Furniture Pacific nyendaria gĩtanda. Kwĩra atũire arũgamĩte nawe ona ndũmũĩ wega na no kũrĩ moragio ngĩgwatia mambie mũcango ndingĩenda kũigua ngoro yakwa no ĩthũke rĩngĩ nĩ tũrumio ũtukũ tũrĩa twĩtuaga ratama ngombo cia ngoma itũire cinyenjagĩra mariku ũtukũ cokagio na ũtukũ tanare ngorũrũ. Lydia Kamau ũrĩa USA. Aingĩ marikurutĩtwo magwĩtwo ya mũrengo matũya aingĩ nĩ spaĩ mamendagĩrie ndũnyũ moragia kũrĩa kũraigwo mbu mateithie kũmiuga mainũka marare makĩũma mbaru na mĩtheko ndingĩenda kũigua ngoro yakwa no ĩthũke rĩngĩ nĩ tũrumio ũtukũ tũrĩa twĩtuaga ratama ngombo cia ngoma itũire cinyenjagĩra mariku ũtukũ cokagio na ũtukũ tanare ngorũrũ. Nyox wakata washindwe sana. Ciatũraga njĩraga njoĩ gaitũtũra wĩkĩte wega Ngai arĩ ũkuo akanjĩra iroto ciakwa ndĩigagĩre ngoro nĩ hĩndĩ hingũkĩte maitho Simon ndaenagia ndingĩenda kũigua ngoro yakwa no ĩthũke rĩngĩ nĩ tũrumio ũtukũ tũrĩa twĩtuaga ratama ngombo cia ngoma itũire cinyenjagĩra mariku ũtukũ cokagio na ũtukũ tanare ngorũrũ. Ũrĩa ũgacoco kĩgumo ũrendia Nyeri Computers. Na muthie muthenya nĩ ng'ano igĩrĩ ngũrani hana ta thĩ na igũrũ maigĩrĩre kabirũ kana wĩikie ngĩnji wega ndũngĩoya mĩthenya mĩingĩ ũtoĩ nduma nĩ ũgwati ndingĩenda kũigua ngoro yakwa no ĩthũke rĩngĩ nĩ tũrumio tuko tũrĩa twĩtuaga ratama ngombo cia ngoma itũire cinyenjagĩra mariku ũtukũ cokagio no tukũ tanare ngorũrũ. Ukiondoka wekera ngoro-inĩ na gatua matua maku mũico kona nĩ ũrimũ ũĩmaga kumĩrĩria handũ narĩ womoke ũrĩmwe ũkaigua wa mundi onarĩ ũhore wĩ wika ndingĩenda kũigua ngoro yakwa no ĩthũke rĩngĩ nĩ tũrumio tuko tũrĩa twĩtuaga ratama ngombo cia ngoma itũire cinyenjagĩra mariku ũtukũ cokagio no tukũ tanare ngorũrũ. Kairĩtu kau getagwo Joy wa Macharia, the rarest newest song. Nĩhingũkĩte maitho Simon ndaenagia ndingĩenda kũigua ngoro yakwa no ĩthũke rĩngĩ nĩ tũrumio tuko tũrĩa twĩtuaga ratama ngombo cia ngoma itũire cinyenjagĩra mariku ũtukũ cokagio no tukũ tanare ngorũrũ. Irũngũ wa Mũthoni ũrĩa ũgacoco kĩgumo ũrendia Nyeri Computers. Aina wa Afro Country Studios. Thank you, Daddy. Joy wa Macharia. Eya kairĩtu icio nĩ ngombo cia Debo, ngombo cia kowa. Thank you so much, Joy. Wangari wa Macharia. Ah, that was nice. A new one, eh? Cokona nĩ ũrimũ ũĩmaga kumĩrĩria handũ narĩ womoke ũrĩmwe ũkaigua wa mundi onarĩ ũhore wĩ wika Hey. ndingĩenda kũigua ngoro yakwa no Ĩthũke rĩngĩ nĩ tũrumio tuko tũrĩa twĩtuaga ratama ngombo cia ngoma itũire cinyenjagĩra mariku ũtukũ Thank you so much. Rau nĩ rwero rwa Joy Macharia go Boshia Shaitan, the slaves of the devil. Mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka gwa Kameme na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the King Pin. Na rĩrĩa Baby T ndahirwo nĩ Katelo. Katelo wagĩithĩke kũrĩa gwĩtagwo Dagoretti ndũnyũ ya meat. Ĩĩ nĩwe bathe wa gũtigĩire Baby T. Now you are Baby T. No, the founder of the Baby T. Of the Baby T. Thank you so much. Nĩ tũkũrora ndũmĩrĩri ciaku ithaa rĩrĩ twĩna rĩgĩtarĩ wĩthagathaga tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna maũndũ mega mũno. Ndagĩtarĩ ũrĩa twĩ nake nĩ egũkorwo agĩtwarĩrĩria ũhoro wa nerves, ũhoro wa ruo rwa mũgongo, lower and upper back pain, upper and lower back. Upper nĩ haha. Yes. Ruwa nĩ hakuhĩ njohero. Kana nĩ wĩtagwo lumba kana kĩndũ ta kĩu. Nĩ ũhoro wa nerves. Rĩu we kĩũndũ nice, we kĩũndũ tũtarĩ twakorwo nakĩo. Ũcio nĩ ũgima wa mwĩrĩ, ndũgathenge tondũ ndagĩtarĩ e haha in a few minutes. Tũgũgĩkorwo twĩ live on Facebook na ũgũhota gũtũthikĩrĩria. Nĩ ngatho ũtakũhota gũtũthikĩrĩria waumĩra harĩa ũgũthiĩ kũhorerera kidogo nĩ ũgũcoka harĩ ndagĩtarĩ mĩtambo-inĩ ya Facebook. No mbere ĩyo rĩ, ndũkĩmũrĩke andũ atatũ ta Minga arĩ haha nĩ akinyire na mũndũ gwĩtwo Minga Steve. Minga Steve iye kũrĩa Grogoni. Ken wa keyboard ndakĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Kuwait. Mama Anaya Buru Face 5 aranjĩra nĩ silent listener. Mũndũ ũgwĩtwo Boni wa Brimac. Goge Isaac ekũrĩa Mambasani araiga mĩtambo-inĩ sana. Mũga wa mandathi kũrĩa Chaka. Yes. No mandathi araruga kũrĩa mamutu wa Kabagara. Don wa Ocean Stretch Car Wash Kiambu Road ano aranjĩra rĩu aratũthikĩrĩria e Alabama. He's in the States. Alabama. Na kaidani mama we nĩ ũikaraga maica mega. Nĩ athiaga nĩ kĩrue ka kũu Alabama. Ndũngĩrakĩnjirie ngũroragĩra car wash. Arutaga wĩra Kiambu Road no rĩu ndakĩrĩtwo maũndũ we. Ũguo kũrũ vacation. Agakiuga mũndũ ũtaumagara augaga no nyina ũĩ kũruga. Thank you so much. Ken Kabai ekũrĩa gwĩtagwo New York. Mĩtambo-inĩ. Sam Hong ekũrĩa Naivasha. Lydia wa Mathaiye Muiga. Ona Mbage mĩtambo-inĩ. Lydia Mwangi kũrĩa Thika Thika. Thank you Lydia Mwangi. Eric Bakita. Thank you Eric Bakita. Alex wa Jamii Pishoria kũrĩa Mwea. Wa pa akinyire tene mũno. Egũkũ. Shirwa Uhuru Market na Jose Arts ona Shirwa Naivas Kubwa. Gateio Rogondi na Maina Two Bros maingĩrire tene. Haki Gathirwa, thank you so much. Yes, na mũndũ ũgwĩtwo Jose wa Prime. Karaja fundi wa nguo kũrĩa gwĩtagwo Kĩbĩbĩri na akambata harĩa Nyahururu nĩ ũndũ wa iruga rĩa Friday. Tũcemanie mũthenya ũcio by the way. Yes. Ruse Kaboria kũrĩa Gĩkomba. Wa Monica Kariovangi. Arauga wako tuned. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Bakita wa Bakita. Bakita wa Bakita na Waithera Njoroge Generate kũrĩa gwĩtagwo Doha Qatar. Ageithĩke mũno mwarimũ Mũcori Jose Arts. Mĩtambo-inĩ. Ĩĩ onake mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kamau Ndong'u. Wa kũrĩa gũgwĩtwo Montana Resort. Montana Resort me mĩtambo-inĩ. Wako tuned sana. Nĩ tũkũmũrĩka arĩa me live on Facebook just in a minute. No mbere ĩyo nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩ thaa 5:32. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB ikoretwo gũkũ kwa ihinda rĩa mĩaka 127 magatungata makĩria ma customers milioni 32 na mena honge mabũrũri-inĩ 8. Bengi ya KCB ĩkoragwo ĩhingũrĩte mĩrango yao hingo ciothe nĩgetha biacara yaku ĩthereme, kĩroto gĩa gũthomithia ciana ciaku gĩkinyanĩre, kũheo boost ya biacara na mangĩ maingĩ. Wĩkinyie rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe ũmũthĩ ũhingũre akaunti nao. KCB, for people for better. KCB ni yetu. KCB nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Right. Ithuĩ tũtigĩthiĩte wega? Tũthiĩte wega biũ. Itanakũhe ciĩgiĩ mũtu wa ngano wa Raha Premium kuma kwa Joy Millers Limited. Nĩ ndakora ira nĩ ndĩragereire handũ macakaya. Gũcakaya na friend of mine wĩtagwo Tesh, tũmwĩtaga Tesh no etagwo Mũteru. Nĩ atigĩtwo nĩ baba wao, nĩ ahurũkire mũthenya wa Friday. Pole sana. Na etagwo Duncan Kahiga Ndirango. Na ndĩrerwo mwĩrĩ wa Duncan Kahiga Ndirangu ithe wa Muteru wĩ Mathari Consolata, Mathari Consolata. Mathiko nĩ mũthenya wa Friday ĩno. Koguo mwĩrĩ ũkarutwo Mathari Consolata, mathiko marũmĩrĩre Kangaita Parish, then thutha wa service magĩthiĩ mamũhurũkie gwake mũciĩ kũu mwena wa Nyeri Kangaita. Mĩcemanio mũcemanio wa irora handũ hetagwo Thika Road Loft. Na rũciũ ũmũthĩ kwĩna service kwao mũciĩ, mĩcemanio kũrĩa ĩracemanio kwao mũciĩ Waigĩrĩ Kangaita. Ndĩrahope nĩ ndathoma wega, ndeciria gwĩtagwo Waigĩrĩ Kangaita. Koguo mũthuri ũcio gwĩtwo Duncan Kahiga Ndirangu ithe wa Muteru nĩ ahurũkĩte. Muteru na famĩlĩ yanyu tukamũhe pole sana nĩ gũtigwo nĩ your dear father, na tukauga Ngai ĩkĩte wendi wake. Koguo tukuga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Harĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Simon Mwangi wa Muthiora. Muthiora nake onake nĩ atigĩtwo nĩ baba wao. Na baba wao ararĩ shabiki wa canjamũka mũno. Pole sana nĩ gũtigwo nĩ baba wao. Twageithia Muthiora rĩ, ainũka akorio atĩrĩrĩ, nĩ wĩrĩga wa kĩrumba. Areciria mũkoragwo hamwe. Poor daddy, rest in peace. Koguo tukaenda kuheana pole kũrĩ we Samuel Muthiora kana Simon Mwangi wa Muthiora, nĩ gũtigwo nĩ your father Samuel Muthiora Kĩhara. Yes. Nĩ ahurũkĩte. Na mĩcemanio nĩ kũrĩa Kamondo Village Ikino Gĩthũngũri kũu nĩ Kĩambu, ya kũharĩrĩria kũhurũkio mũthuri ũcio gwĩtwo Samuel Muthiora Kĩhara, na mwĩrĩ ũkarutwo kũndũ gũgwĩtwo Mũkoe Funeral Home mũthenya wa Friday ĩno. This Friday. Maũndũ nĩ maingĩ na mothe nĩ maitũ. This Friday, na thutha ũcio ahurũkio gwake thutha wa service arutwo kũrĩa Mũkoe Funeral Service ĩthiĩ na mbere, na ahurũkio gwake mũciĩ Kamondo Village Ikino location Gĩthũngũri Kiambu County. Samuel Muthiora Kĩhara kũhe kĩhurũko gĩtathiraga, na arĩa othe maracakaya mamũkĩre pole citũ tondũ nĩ Ngai ũheanaga na mathaga rĩrĩa kwenda. Ithuĩ no tugire rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Alright. Rĩu kĩragwo wagĩtua gũkĩrũma kĩndũ ũgakĩrũma proper. Ĩĩ ũkarĩa ũkahũna ũkoma pa. Ĩĩ ũkoma pa. Ĩĩ ta hĩndĩ ĩno ya heho rĩ, burana njega nĩ mũtu wa ngima wa kabaga. Exactly. That is the best sweater. Ĩni especially rĩu harĩa mĩaka ĩgũthiĩ kidogo tũgaikara tũkĩrũmaga wa gatũ kamũkorogo kega. Karĩ ndathi ngiginyana nako. Cabaci ria wega. Ũndũ wa korugarĩ gacabaci. Ũgekĩra tũmarenge ũgekĩra tũkocokoco twaku hau ũguo. Na ndĩrenda ũgũre mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour kuma kwa Joy Millers Limited. Nĩ mũtu ũthĩĩtwo na ũbacĩrĩri mũnene na nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa ngano. Fortified. Fortified multi-purpose baking flour. Wenda thambutha, wenda kũbake mũgate, wenda kũruga mahamri, wenda kũruga chavashi, wenda kũruga ngumu, name it. Kĩndũ gĩothe kĩrabatara ngano. Hũthĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Na ũroneka nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe, karibu na wewe, thogora mũbacĩrĩre kiro ĩmwe kiro igĩrĩ kũringana na ũrĩa we wĩikaire. Ti rĩrĩa tũigaga he rĩu twetereire Christmas nĩguo tũkarĩa chapo atĩ kana kwĩna ageni. Rĩu ithimi cia mĩtu hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ nginya tũbagitis kadogo ciarĩ cia kiro igĩrĩ gũthiĩ na igũrũ, you know. Yes. Na rĩu mũtu ũcio nĩ affordable. We mũikari wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie, date itũ nĩ mũthenya wa Friday na Ngai nĩ agũtũkinyanĩria. Tũgacanjamũka nawe ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyahururu town stage-inĩ ya taxi. Yes. Hau nĩho twakorwo tũgĩcanjamũkĩra kuma thaa inya. Hapa ni hizi gũkanda chapo ngando citagwo ngando waciro wa tranquil nĩ ũraigua na nĩwe wĩ kũu riko tũgaragarĩrio chapo iria nĩ tũkaheo nĩ Roger. Nĩ tũretĩkanĩririe na etĩkĩria nĩ agakama. No ndũ ĩno arakiuga ndiramũkua wega, kuga ndikarara mũciĩ ndĩrakame ũguo nĩ aragũikia rũcinũ ũguo ũguo kidogo ndangĩkĩnjinũra mũno rĩu. Nĩ tũramũtambũra nĩ baba nĩ awa mandathi, mahamri, thambutha tucoke rĩu tũhagĩre ngima rĩu ĩgĩthongo ũguo nake Samido tũmũtũme harĩa aingĩre stage akenie andũ aya aitũ ambe ine kairĩtu gakwa waneneha. Na ihoya rĩa Samido. Akĩrĩkia kũhoera ngima rĩ. Akĩrĩkia ũguo. You know. Yes. Ũcio wa ithaka wa Jane. Akorora. Akĩgeria kũrorwo nĩ kũkũra mũtura rĩ. Rĩu tũhinge na gĩthomo. Rĩu twĩte tũhorere. Karango. Kana twanjĩrĩrie na gĩthomo nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie tondũ nĩ Members Day, it is a Friday. Na ningĩ no tũcoka tũthiĩ kũrĩa Sorana. Kwetagwo Sorana. Sorghum. We nĩ we bata we ũkorwo ũkĩmenya wĩ Nyahururu. Nĩ ũkeyumĩria Karango wa Mũraya. Aha. Wonderful. Aha. Agatũinĩra mũno Samido wa ithaka wa Jane nĩ mũthenya wa Friday. Yes. Party after party. I'm telling you. Tumagaretio nĩ cabaci ngando cia Raha Premium. Kavagara na nyama. Kavagara ndithiaga mũno na nyama. Onegĩtwaraga ta keki reke tũkahutia kamwĩrĩ we. No nginya tũrĩe ng'ondu. No mume gũkũ mũthiĩ rũgendo rwa 380 something kilometers. Almost 3 hours. Mũtarĩ na ka something. Without a fresh mwĩrĩ. Impossible. See you Nyahururu. This Friday. NCBA Bank. No irathie na mbere na kwandanduka na nĩ mahingũrĩte honge nyingĩ hakuhĩ nawe. Ithuĩ ũhoro ũcio ndũkĩũĩ wega biũ. Ihinda rĩrĩ wona wahingũra account na NCBA no deposit ciringi 5,000 wĩna mweke wa kwĩhotanĩra iheo cia wiki cia kuma 100,000. Akorwo wĩna account ya NCBA ũcoke wongerere deposit yaku nginyagia 100,000 wĩna mweke wa kwĩhotanĩra 500,000 na draw ĩno ya 500,000 rĩ ĩrĩkagwo o thutha wa wiki 2. Wona wahotana mbeca ici rĩ irekĩrwo thĩinĩ wa fixed account yaku kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nĩgetha igĩciarane. Gwĩke ũguo ĩ hingũra account ũmũthĩ na NCBA ũdeposit 5,000 okorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũhingũra ũcoke ũreke 5,000 ndũkarute cikare kwa ihinda rĩa mweri ũmwe nĩguo wĩkĩrwo thĩinĩ wa draw. Ingĩra rũhonge ruothe rwĩ hakuhĩ nawe rwa NCBA ũhingũre account na ĩkorwo wĩna account thiĩ na mbere na kuongerera mbeca account-inĩ yaku nĩgetha wĩkĩrwo thĩinĩ wa daily, weekly and monthly draws iria irekwo kũrĩa kwa NCBA. Yes. NCBA. Go for it. No wageithio nĩ Pastor Ben. Ndarenda kũigua nĩ ngathiĩ Nyandarua ndĩika. Ndũĩ nĩ arĩ harĩa hetagwo Arsen Gardens. Arenda gũgoka. Baba ikara raini ya gũtũtungata. Kĩikare mwena ũcio tũtigakĩũre ithuothe. To tuma nawe gũkũ we watũtiga rĩ. Baba tungata. Na njĩra atumia nĩ magacemania JCM mũthenya wa rũciũ. Atumia 5 to 7. Makĩaria ũhoro wa the wisdom of Abigail. Atumia othe tũracemania sorry. Mũracemania. Atumia othe. Mũracemania JCM tomorrow Thursday 5 to 7. Yes. Katha rĩu tũgagĩikara maũndũ me mega na no igua message nĩ the wisdom of Abigail. I love that. Mũgakorwo mwĩ live nĩgetha ngakĩrorera ngĩharũrũka kũrĩa Kirurumo. Ngakĩmũiga company. Ndienda kuga tũthiĩ tũkĩiguaga ĩ. Tondũ rĩu nĩ ndĩreikia harĩa hatarĩ ho. Karis Begu nĩ ekũgeithia. Ndaithĩka mũno Karis wa mbere. Ndĩrenda kũmwĩra aburute mkia na no kuhinya star 675 hash. Yes. Ucoke ucagure vuta mkia urumirire makinya. Yes. Tanya kurigia wihotanire gwa vuta mkia. Utanya kurigia. Utanya tu kurigia. Watanya kurigia. Ukehotanira hau hau kura gwa vuta mkia. Yes. Na no kuhinya star 675 hash. Yes. Ucoke urumirire makinya. Top ndiramuthikiriria ndi kundu gwitagwo Guangzhou, China. Ũcio etagwo Professor Simon Gisharu. Ntwagaithĩka mũno. Chairman Mount Kenya University. Oh, Chairman Mount Kenya University. Sorry, not just chairman, the founder of Mount Kenya University. Ni hao sa, ni hao. Rĩu nĩ kũmũria? Nyaje. Ni hao. Ni hao. Ekũmũria agacoka rĩ? Rĩu ndũ sponsor matiendaga kũgio. No no wega menye atũtigĩire mĩitũ gũkũ tũtirĩ kĩndũ tũrarĩa na thayũ. Sponyo ndendaga kũũria ũroka rĩ. Nĩ ũkũblockwo, ũtakuna block list. Wendaga kũrĩa mũrio rĩrĩa agoka. Ona e Japan ũkamwĩra ũkamũgithia Rathimwo. Akora ndeciria nyingĩre Jeremani. Ũkamwĩra guten Morgen. Ũkamenya ciothe. Akora ndakwĩra ndĩrenda kũigĩra France. Bonjour. Bonjour. Thank you so much, Chairman. Nagakegeithia arutwo othe a MKU. Magaithĩke. Na nĩwe chairman wa KICD. Cham. That one. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho nĩ gũtwenda. Asante sana, we love you, we appreciate you. Ũmũthĩ rĩgĩtarĩ ũrĩa ũratũrigita no nginya tũhone. Ngai ta makorwo ona ũgĩturagwo nĩ mũgongo. Seriously, reke tũtigage itherũ. Ĩ ũgĩturagwo nĩ mũgongo ũthiĩ ũmũkore. Ũgĩturagwo nĩ nerves na kũganda magũrũ. Haya, ũthiĩ kiriniki gũkũ Nairobi, ũthiĩ Moi Avenue, yes, ũthiĩ Krishna Mansion, ũthiĩ second floor suite 48. Ũkore ndagĩtarĩ ũyũ no ũrware. Taingĩra hau ũmwone akĩrega kuona. Taingĩra hau FB Kameme FM office. Ta baba tondũ nĩ arĩiguaga rĩmwe na araturwo nĩ mũtwe. Rwamba. Ũngĩigua Rũnja ahũrĩra ngirandĩ ndiagĩcemania na morie haha ĩhete ndawona ndikĩhonire. Nĩ mwana kana nĩ haki tumia nĩ ma ũrahona. Ici nĩ hakiri theri. Kũhura hura ũguo mbutu ndaigua ruo ruo, even the muscle pulls, my daughter. They are gone. They are gone. Ũcio nĩ athondekaga nda. Ona mũrwaru anga mizu. Dr. Betty. Hi. Ndakiona chef aikarĩte ũguo araturwo nĩ kũ? Nĩ rũa na hapa. Na nĩ njũĩ ũrenda kũria kana nĩ kwandimitagwo. Kana nowe ũrarugĩra arwaru akamahũra mbica na akamarigita. Kana nĩ mekagwo physio, nĩ andũ nĩ mahihinyagwo. Nowe ũratũhihinya. Twaheana namba nĩ njũĩ nĩ ekũria ũguo. Haro ndagĩtarĩ, nowe ũratũhihinya arthritis. Nĩ arwaru akwa nĩ ndĩmoĩ. All right. Nĩ ũrathikĩrĩrio mũno kũrĩa Jeremani, nĩ ndĩrona. Asante. Akina Shiko Shicks all the way from Germany. Ũmũthĩ twĩna Dr. Betty Kariuki. Yes. Na Dr. Betty Kariuki nĩ egũkorwo agĩtwĩra ũhoro wa ruo. In fact, wera-inĩ ĩrĩa kwanza wokĩra ona mũndũ uma na ruo rwa gwĩciria imaginary nĩ akũhona. Especially the males. The male The male patients. Yes. Koguo mũthenya wa mũthĩ tũkwaria ũhoro wa lower back pain, upper back pain, ũhoro wa nerves na maũndũ matiganĩte, na ndagĩtarĩ arĩ gũkũ tũkĩaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na tũgakena mũno tũkĩhost Dr. Betty Kariuki mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ, good morning. Good morning. Ngai nĩ akũmenyereire kabisa. Na tũgacokia ngatho. Kũrĩa Moi Avenue, kũrĩa Krishna Mission. Kwĩna mbura? Yes, thutha ingĩũka gũtiuma no nĩ rũcinĩ no ĩkurĩte. Kũu gĩtũreurĩre. Nĩkĩo tũragangara na gũcaina. Mũrĩ andũ atheru. Yes. Very good. Karibu sana. Ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme. Nĩguo. Nĩgetha ũgĩtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ ũkwenda gũtũrigita na njĩra ĩrĩkũ na ũkwenda tũrung'e irĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũno. Yes. Nĩ ngatho cia mwana mũno Muthoni wa Kĩrumba, makĩria no kũhe kanya gũka thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Kameme FM nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria na mũthikĩrĩria ona mwĩroreri ũrĩa arakorwo agĩtwĩrorera. Yes. Ũmũthĩ ngwendaga tũkorwo tũkĩrora mathĩna marĩa makoragwo makĩhutia andũ aingĩ na mũno rĩngĩ andũ matakoragwo makĩ understand. Rĩrĩa ndĩragĩa ruo rĩ, nĩkĩ kĩrandehera? Kana nĩ maũndũ marĩkũ ingĩkorwo ngĩka mangĩcũngĩrĩria mathĩna maya? Nĩkĩo nyonire no wega tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũgongo wa kĩanda o hamwe na mũgongo wa rũgongo. Wonderful. Yes. Very good. Karibu sana. Nĩ ndĩrona ũnyitĩtwo ũgeni mũno gũkũ. Ndĩrakwĩra ũmũthĩ no nginya andũ mahone. Nĩ tũmenyerete ndagĩtarĩ ekĩrĩte kĩnyamũ mũtwe, matari mwĩkĩraga gloves, mĩkuha na gũcuria stethoscope. Ĩtagwo kwĩna haha ngingo. Na gatoci. So karibu sana. Ukwanja twanjĩrĩrie mwena ũrĩkũ? Tũkwambĩrĩria toguo twauga, tũkĩenda kũrora ruo rwa mũgongo, no ta ũrĩa tũkugĩte nĩ tũkũgwetete tũrenda twarie thĩna tũwĩtaga na gĩthũngũ tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcenjia nĩ ũndũ wa aciari mami witũ aratũthikĩrĩria. Tũraria thĩna twĩtaga low back pain na kĩndũ twĩtaga upper back pain. Ma nĩ maruo marĩa makoragwo makĩhutia kana maki associate kana conditions iria ikoragwo iki associate ruo rwa mugongo. Koguo rĩrĩa ũroka ũgatwĩra ndĩna low back pain kana rĩrĩa ũroka ũgatwĩra ndĩna upper back pain, kĩrĩa tũreciria nĩ atĩ mũgongo ũcio wĩna ruo. Na ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri o hamwe na mũthikĩrĩria nĩ atĩ gatagatĩ ka andũ 10 na gatagatĩ ka andũ 10, 5 of them, 4 to 5 nĩ arĩa makoragwo makĩgio nĩ mũgongo. So nĩ nyende ũkorwo ũkĩrora all over the world almost 80% ya andũ arĩa mena thĩna wa mũgongo nĩ aingĩ. Na thĩna ũyũ ũkoragwo ũkĩrehwo nĩ maũndũ matiganĩte marĩa tũkwenda tũkorwo tũkĩrora ũmũthĩ mamwe nĩ marĩkũ. Yes, true. Na ũmũthĩ ngwenda tũrore kĩndũ twĩtaga lifestyle, tondũ andũ no macirie atĩ lifestyle no kũrĩa na nĩtwona twerirwo kabaga no nginya tũgakarĩa. Noguo. Number 2, kĩndũ tũgwĩta kĩndũ twĩtagwo kĩrĩa twĩtaga neurological disorders kana mathĩna marehanagwo na nerves. Twambĩrĩre na ĩno mũthoni twamĩta lifestyle. No nyende tũrore harĩa ũmũthĩ tũrĩ twĩ obici. Koguo nĩ tũragia mũndũ the way you sit, ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩikara thĩ rĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩikara atĩa. Ndĩraikara ũũ nĩ tondũ ndĩrenda gũkuhĩrĩria mic, no ngĩngora obici yakwa mũthoni njagĩrĩirwo nĩ kũ make sure atĩ mũgongo wakwa tũ upright. But you no twĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ maũguo nĩguo tũkorwo tũgĩka. 90% ya andũ arĩa marutaga wĩra wa obici nĩ tondũ nĩ wa computer, mũndũ ũngĩ nĩ thimũ, position ũrona njikarĩte nĩ ũtũtindaga. Koguo nĩkĩ ndainamia? Ndainamia mũgongo wa kĩanda o hamwe na ngingo. So ĩno tũramĩta mĩikarĩre mĩũru. Nĩ mwĩrĩ waigua mũndũ e obici ũiguaga, in fact makoragwo makĩ gwĩtagwo atĩa, nĩ andũ mararĩma nĩ kwĩra kũnyũrũrio. Yes. Rĩu ũrauga gũturwo nĩ mũgongo na ithuĩ tuge atĩa? Na we ũtindaga ũtĩnĩkĩte. Ĩyo nĩ gũikara thĩ. No matiramenya atĩ nĩ mathaa maigana ũkoragwo wĩikarĩte thĩ marĩa mangĩgũcũngĩrĩria atĩ mũico mũico ruo rũrũ rwa mũgongo o hamwe na ruo rwa ngingo rũgagũkora. Number 2, no ĩrehwo nĩ kĩndũ twĩtaga injuries kana trauma. Rĩngĩ wanagwa mũndũ anona accident, mũndũ ũcio rĩngĩ onire na arĩ o mũnini akĩona nĩ kawaida, let alone thĩna ũgoka kũrurumuka. Ndikanona. But umuthi no nyende tũrore rĩu what are the causes, nĩ maũndũ marĩkũ marĩa mangĩcũngĩrĩria mũndũ kũgĩa na thĩna, tondũ macio nĩmo ndĩrenda ũmũthĩ gũkorwo tũkĩmarora. Na rĩu hau nĩho tũgũkorwo tũkĩrora mũrimũ wothe. Ũyũ ũraigua mũgongo ũkaugaga haiya, nĩ ndĩreciragia no arthritis. Aca. Ũmũthĩ ngwenda mũthoni tũhutie maũndũ mana mathaa matwĩtĩkĩria. Thĩna wa mbere nĩ ngwenda tũrore thĩna twĩtaga disc problem. Rĩrĩa ũthiĩ ũkĩrwo disc nĩ tũkwĩra, rĩrĩa wĩragwo ũthiĩ MRI, ũkĩrwo disc ciĩna thĩna, tũkũrora nĩkĩ igĩa mathĩna marĩkũ. Number 2, thĩna tũwĩtaga wa bone disease, mathĩna ma mahĩndĩ ma mũnyiginyigi. Number 3, nĩ kĩndũ twĩtaga muscle pathology. Mũnyiginyigi ũcio nĩ ũrĩ muscles, na kĩo ũiguaga andũ angĩ meragwo you have muscle spasms, akaga kũ understand nĩkĩo kĩracũngĩrĩria ndurwo nĩ mũgongo ũcio. Namba ya mũico ũrĩa ngwenda tũkorwo tũkĩhutia nĩ thĩna twĩtaga arthritis. It's the most notorious. Yes. But rĩrĩa mũndũ wothe areciria na ruo rwa mũgongo rĩ, eciragia nĩ arthritis. No. Yes. No nyende twambĩrĩrie ũngĩtĩkĩria na thĩna twawĩtagwa disc problem. Yes. Kana mathĩna ma disc. Na niĩ ũrĩa thiaga nĩ atĩ nyendaga nginya mũciari magĩgathiĩ thibitarĩ akaerewa kuma gaturumo nginya mũico. Gĩtũmi kaũndũ kamwe twĩkaga, tondũ kaũndũ kamwe twĩkaga nĩ atĩ ũkaga warehe mbica nĩ ndĩroragĩra, no ndigũkĩra njũke nguonie mũthoni ndona disc ciaku ciĩna kĩ. Tondũ mũndũ mwega na tugaga mwarimũ mwega okĩra agakora mũrutwo akamwĩra 1 + 1 ndĩũkaga 11 yũkaga 2 nĩkĩ. So ĩno tũramĩta disc rĩ nĩ ũndũ disc rĩrĩa ũraigua tũraria ũhoro wa disc mũgongo waku nĩ ũndũ. Disc nĩ ya bata mũno na ĩkoragwo ha, ĩkoragwo thĩinĩ wa mũnyiginyigi gatagatĩ wa mahĩndĩ tũmĩtaga the vertebral bones, na wĩra wayo kana the function ikoragwo ciĩ igĩrĩ, ndĩrĩ wĩra ũngĩ mũnene. Na Ĩngĩaga nĩguo ũngĩmenya ruo rũrũ tũrauga rwa chronic low back pain yũkaga nĩkĩ. Number one, nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũhe kĩndũ gĩtagwo kũ reduce friction. Tondũ hena ihĩndĩ rĩa igũrũ Gũthigithana. na ihĩndĩ rĩ kũmaanisha disc ĩno ĩngĩehera, ihĩndĩ rĩu nĩ rĩaka atĩa? Nĩ Rĩanjia rĩanjia kũhutania. Nĩyo twĩtaga degeneration. Number two, mahĩndĩ maya no maritũ. Nĩ imagine mũtumia akuĩte kĩmũrigo ũguo nĩkĩo kĩrakua ĩti mahĩndĩ na disc, kũmaanisha nĩ ĩteithagia kũ absorb that shock ĩrĩa ĩkoragwo gatagatĩ wa ici tũracita the vertebral bones. Kũmaanisha ĩno tũramĩta disc nĩ ya bata mũno kana nĩ very unique tondũ nĩ ĩhotaga kũhota kũ handle a lot of pressure. Koguo mũciari ingĩenda understand disc na ruga hũthũ rĩ, ngũmwĩra ĩhana thibiringi. Ũngĩona thibiringi ya ngari ĩhotaga kũgonya ũgĩbara, ĩkahota gwĩcokio na ndũkũigua ng'wĩ. Na nĩkĩo ũkoraga ĩno disc nĩyo ĩtũmaga mũndũ ahote kũinama, ahote gũikara thĩ, mũteng'eri akahota gũteng'era, mũndũ agathiĩ mũgũnda. Ũtarĩ na icio, maũndũ macio nĩ maremaga. Na nĩkĩo igua mũndũ agĩkora kuma ndanjia gũturwo nĩ mũgongo, Rĩu ndirahota kũhũra nguo, ndirainama. Ndĩroya handũ ngacihũrĩra igũrũ. Ona mũgũnda thikũ ici nĩ ndigĩte Ndingĩenyera, ndirambata Mũteng'eri-rĩ, stairs. Rĩmwe ndĩ ndĩyoragia nĩkĩo ũkoraga nginya ateng'eri twĩ handũ makinyaga mũndũ ũcio nyamũ ĩno nĩ ĩtuĩkaga kana nĩ ĩgĩaga kĩndũ twĩtaga overexposure. Na yagĩa na overexposure rĩ, changes ici cikanjia gũka, mũndũ akagĩa na mathĩna merĩ marĩa marehaga thĩna wa disc. One nĩ ĩrĩa twĩtaga inflammation. Kaimba. Ĩkaimba. Ũimbo. Good. Number two, ĩkagĩa na kĩndũ gĩtagwo displacement, ĩkauma harĩa yagĩrĩirwo gũka. Nĩ Na nĩtũkũrora- kauma nja wa ũhoro. Imagine. So the Kora pain, raini. you see the pain, tondũ ĩngĩũra onawe ũngĩrwo ũkĩgũtha ngari next wĩ bara. Saying this nĩ kuga atĩrĩrĩ, mathĩna maya tũrauga ma disc mangĩanjia kũingĩra nĩmo macũngĩrĩria kana nĩmo makoragwo makĩ associate andũ aingĩ kũgĩa na kĩndũ twĩtaga nerve damage. Number two, kũgĩa na kĩndũ twĩtaga chronic low back kana upper back pain. Yes. That's the beginning of the top. Ĩyo nĩ disc. Yes. Ĩ haha Na ona tũtimĩhutĩtie. Tũtirĩ tũramĩhutia. Ĩyo twamba kũmĩta nĩkĩ na wĩra wayo na exposure yagĩa. No ngĩnjĩtĩkĩria rĩ, andũ aya no wega tũmere atĩrĩrĩ, nĩ symptom irĩkũ, tondũ twaririe Ĩ, rũmba ndariri. ona matiũĩ nĩ ndũ icio. Ruo rũrũ nĩ rũrĩkũ ũratwĩra nawe? One, ringo ciothe mũthikĩrĩria kana mũtwĩroreri ũkorwo ũkĩigua ruo rwa mũgongo wa kĩanda, na rĩrĩa aingĩ maraigua ruo rwa mũgongo wa kĩanda, to nginya rũkorwo rwĩ haha tuga localized. Hĩ ĩngĩ tũmĩtaga radiating pain, ruo rũrĩa ruma mũgongo rũgaikũrũka na Na kũgũrũ kũgũrũ. kũmwe kana rũngĩ rũgoka rũkarĩra gũkũ njikarĩro. Mũndũ akwĩra ni gũkũ ndihotaga gũikara, njikaraga ngĩcenjagia position. Nĩ kũganda. Nĩ kũganda na ruo. Mũndũ ũcio akwĩraga gũka gũkũ ciĩro ũikũrũkĩte nĩkĩ. So ũngĩigua ruo rũu rũgoka ũguo, nĩ kuonania mũgongo ũcio wĩna Wĩna thĩna. thĩna. Na ĩno tũramĩta upper back rĩ, nĩ mathĩna marĩkũ namo icũngagĩrĩrio? One, nĩ gũturwo nĩ ngingo na ruo rũrũ, tondũ gũkũ rĩngĩ disc nĩ igĩire thĩna rĩ, kana the vertebral kana mahĩndĩ ma tũrauga rĩ, no macũngĩrĩrie ũgĩe na kĩndũ twĩtaga radiating pain. Ruo rũrauma gũkũ rũgoka ciande, ũgeciiragia ciande ciĩna Nĩkĩ thĩna. nguire? Nĩkĩ nguire? Ũgeciria nĩ gũkoma ũru. Do you know andũ aingĩ mathiaga mbica cia shoulder, but hatirĩ kĩndũ kĩonekaga. Ũkoga nĩ pillow, ũgacenjia pillow. Ũgate. But the Ũkanjia problem gũkoma ũtarĩ. is not the pillow. The problem ĩ mũnyiginyi ũyũ wa ngingo. Hau niho ũkoraga mũndũ ũcio ndangĩhota kuoya ngirathi ta ĩno tondũ nĩ nerves nĩ ituĩkire Numb. Numb, akagĩa na numbness, kũganda. Mũndũ ũcio akagĩa na weakness, akauga, "Woi, niĩ thikũ ici ndingĩkĩria gabagara ka ndwana." Ndugaga ke andũ erĩ. Rĩu ũcio ũngĩmwĩta kũrĩa Nyahururu ndangĩũka. Ndangĩruga. Ndũngĩmwĩkia riko, ũcio no ũmwe iria rĩ. Na rĩu rĩ, you see, number three, andũ aingĩ nĩ magĩa kĩndũ gĩtagwo burning sensation, kana mũndũ ũcio akwa nĩ njigua ngĩhĩa hĩa. So hingo Gũcina ĩyo ũngĩigua cinwo. nĩ ũracina cinwo, angĩ makwa ndĩgua tarĩ tũnyamũ tũrandũrarũra ndũra tũcitaga tingling. Nĩkĩ kĩracũngĩrĩria? We ũraheo ndawa cia nerve. Ndaigua Well, tũcindano. Tũcindano tu nĩ wega because at the end of the day nerve nĩ ĩtuĩkire affected, but nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie nerve ĩno kũgĩa thĩna? That's the question. Na nĩho ndĩrenda tũrore mathĩna marĩa tũmetire disc problem, na ngũrora indo ithatũ ngĩnjĩtĩkĩria. One, tondũ nĩ indo iria mathiaga gũcikora. Nyitĩrĩra hau. Yes. Icio ithatũ nĩcio tũkũnyitĩrĩra. Yes. Twahona rĩu, buruta mkia tũikare twĩna gabeca nĩgetha rĩu ũngĩgĩra harĩa kiriniki-inĩ ũrigitwo nĩ Dr. Betty Kariuki. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩgetha ũgĩe mbeca no kũhihinya *675# ũcoke ũcagũre vuta mkia, ũrũmĩrĩre makinya ivo tu. Ũtanya kũrigia wĩhotanĩre. Wona wamũkĩra ndũmĩrĩri ĩkwĩre ndĩ ũrarigia, ndũcoke ho rĩngĩ nginya rĩrĩa ũrĩrigia. Mwaura gũtwĩra arĩmi Kajiado ya mũhuro kũheo mbembe cia kũhanda. That's very good. Yeah, that's very nice. Kĩeha kũgomera ikaria itũra rĩa Kĩgumo-inĩ Gatũndũ thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe kũhithũkio erutĩte muoyo. Rĩu na nĩguo tũkũrorete ũhoro ũyũ wa Rwambak ningĩ twathiku. Thome mohoro agĩthiĩ tũcokererie na ũhoro wa disc problems. Tũkwarora ũhoro wa arthritis, ũhoro wa nerves kũganda. Twĩna Dr. Betty Kariuki, ndũgathenge. Ũkamwaura ndagĩka cigana ũna. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Mũciari, ithuĩ tũrĩ ta aciari nĩ twagĩrĩirwo kũhe ciana citũ space ya gũcaria solutions kũrĩ challenges imwe iria maragerera mũtũrĩre-inĩ. Ririkana, when we give children advice or instant solution, we deprive them of the experience that comes from wrestling with their own problems. Ĩno nĩyo foundation ya gĩthomo gĩa CBC. Gũkũ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School tũrĩ na arutani marĩ na ũtaũku mũnene wa curriculum ya CBC, na arutani aya nĩ makoragwo marĩ so compassionate and caring. Admission nĩ ĩrathiĩ na mbere kuma playgroup o nginyagia grade 8. Tũcerere thutha wa NIBS Technical College, Kiganjo Road, off Thika Super Highway, kũrigania na NIBS Technical College. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0113 22 8064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. The EACC is willing to assist counties in repossessing their property that were grabbed. For you to deal with corruption and economic crimes, hire professionals in every field. An ordinary policeman trained in Kiganjo cannot understand those things. Ndĩreciria kĩrĩa kĩega no maunanĩre njũng'wa marĩ na kĩrĩa kĩachivĩtwo kĩnengerwo bunge. Bado tunaendelea marking, watoto wetu watajua mashule yenye wataenda kabla waende for Christmas. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba. Arĩmi mwena wa Kajiado nĩ mahetwo mbembe cia kũhanda na kĩeha kũgũmĩra aikari a itũra rĩa Kagumo-inĩ Gatũndũ thutha wa mũndũrũme ũmwe kwĩruta muoyo. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6 cia mĩaraho. Nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Kwĩrwo atatũ a ũici wa kĩahinya nĩ maikĩtio ngono nĩ maobitha a borithi mwena wa Kasarani magĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ. Kwĩrwo acio marakomborire ta ngari ya taxi makĩenda gũtwarwo mwena wa Kilimani gũkũ Nairobi, na makinya Githurai ũmwe wa arĩa maraikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thutha araruta mũcinga wa gwĩthondekera na kũhe ndereba ũcio mĩkana. No rĩrĩa ndereba ũcio arakinyire mwena wa Kasarani araingĩria ngari ĩyo kwa maobitha a borithi mĩtũkĩ na gũcũngĩrĩria kwĩrwo acio gũikio ngono. Kĩeha na ihoru nĩ ithiĩte na mbere na kũgũmĩra bamĩrĩ oro ũndũ ũmwe na aikari a itũra rĩa Kagumo-inĩ mwena wa Karebu Gatũndũ ya mũhuro thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 35 kũhithũkio erutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita. Lawrence Kariuki nĩwe ũratarĩria makĩria igũrũ rĩgiĩ riboti ĩno kuma Gatũndũ. Kĩeha na ihoru nĩ kĩgũmĩire bamĩrĩ ĩmwe hamwe na aikari a itũra rĩa Kagumo-inĩ sub-location-inĩ ya Karebu location-inĩ ya Kĩamwangi mwena wa Gatũndũ South, na nĩ thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 35 kũhithũkia erutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita. Kũringana na Samuel Mũnene Kamau ũrĩa nĩ mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩu na ũrĩa wĩkĩrĩte mũkonde ndeto ĩno, aigĩte atĩ nyina nĩwe ũhithũkĩtie mũrũwe erutĩte muoyo na njĩra ĩyo ya kwĩita thutha wake kuona nĩ acereirwo nĩ gũkĩra, kũrĩa thutha ũcio acokete kũhũra riboti kũrĩ maabitha a borithi hamwe na atongoria a wathani wa matũra, na thutha ũcio mwĩrĩ ũcio gũcoka kuoywo na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya KU. Mũtongoria ũcio wa wathani wa matũra akiuga thikũ cia ica ikuhĩ mũndũrũme ũcio na ũrĩa ũtararĩ na bamĩrĩ kana ũtarahikanĩtie nĩ aronekanaga ahana ta ena thĩna wa meciria kana hena ũndũ ũramũthumbũraga meciria, na kũrĩa rĩu atarĩte na kũhoya mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩkuruhania na mawĩra ithenya-inĩ rĩa gũikara o ũguo tũhũ matarĩ ũndũ mareka, na oho ningĩ gwĩthema na ũhoro wa ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Ndeto ĩrĩa ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthinĩkania mbeũ njĩthĩ arĩa mekuruhania na ndeto icio, kũrĩa rĩu aigĩte nĩ wega kũigua motaro ma aciari hamwe na atongoria nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya gũikara ĩrũngĩrĩrĩkĩte na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ kuma Gatũndũ kũrĩa mũtwamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM, niĩ njĩtagwo Lawrence Kariũki. Na arĩmi mwena wa Kajiado ya mũhuro nĩ mahũrĩtwo njaki na mbembe iria ikũmateithĩrĩria kũgacĩrithia magetha mao na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Kelvin Kĩmaro kuma Kajiado. Arĩmi matanyihĩire 2,000 kuma mwena wa kĩrĩma Oloitoktok Kajiado ya mũhuro nĩ mahũrĩtwo njeki na njĩra ya kũheo tani inya cia mbembe cia kũhanda na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte cia kaũntĩ ĩno. Mũtabarĩri wa mĩhang'o thingira-inĩ wa Iregi Katore Metito akĩrĩ hĩndĩ ya ũheani wa mbembe ici akiuga nĩ igũteithĩrĩria arĩmi harĩ kuongerera magetha mao. Tutakuwa na mahindi 4,000, yani kilo 4,000, 4 tons, 4,000 kgs, ambayo watu hii kirima vile niliambiwa iko na household 2,000. Hivyo mjengo tukasema kila mtu apewe packet ya mahindi seedlings, yani seeds ya kuotesha 2 kg, lakini tumesema waipangwe vizuri. Arĩmi arĩa magunĩkĩte makiuga nĩ mahũrĩtwo njeki hanene kuona ona thogora wa indo cia ũrĩmi ũkoretwo wongererekete. Nilikuwa nimenunua mbegu na mbegu niliyokuwa nimenunua nilikuwa nikinunua bei ghali sana, kwa bei ya shilingi 800 kwa kila mfuko wa kilo 2. Na wakati nimesikia hapa serikali inapeana ama kikundi cha kusaidia watu kinapeana mbegu, nimefika hapa na kwa bahati nzuri nimeweza kupata kilo 2 ambazo nitaanza kujazia sehemu iliyokuwa imebakia. Sasa hivi mwananchi waka kena. Bebe ndĩrahandĩte no nĩ iromire, nĩ iradidimire nĩ mbura yaingĩha. So nĩ ndakena, ndacokia ngatho nĩ kũheo ici ngacokererie. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũ ka Mũingĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kĩmaro. Na riboti ĩyo ya Kelvin Kĩmaro nĩyo yatũtirihĩra mohoro ma thaa 6 mangĩ na njĩra nyandandũku nĩ ciĩhanda thaa 7. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. A chance of that shot! Goal! Mwigariko wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ iharo-inĩ. Namaste, mathako ma mbeũ caca na matalanta hela mũbira-inĩ wa magũrũ nĩ mathiĩte na mbere kũnyita Thing'a Nyeri County number 19 rungu rwa thukuru wa kũnyabara mĩthako arĩguo Kenya Academy of Sport. Mwangi wa Theuri nĩ ũmwe wa anyiti itemi a thukuru ĩno ya kũnyabara mĩthako. Kenya Academy of Sports ni institution ĩrĩ ministry-inĩ ya Youth Affairs, Creative Economy and Sports, na nĩo mahetwo rũtha rwa coordinate tournament ĩno tũreta Talanta Hela ta agency ya ministry. Tournament ĩno nĩ ya anake na airĩtu arĩa matakĩrĩtie mĩaka 19 na koguo basically nĩ arĩa marĩ cukuru, na nĩkĩo tũrahũthĩra holidays gũthaka tournament ĩno. Twanjirie mweri wa 8 counties ciothe igĩthaka na tũkĩona hotani 12 harĩ airĩtu na 12 harĩ anake. Nĩ ũndũ wa ũrĩa tournament yonekire ĩna interest nyingĩ, nĩ tuonire arĩa wega tuongerere teams iria igathiĩ Nairobi gũthaka the national tournament kwanjia mweri 3 December nginya o mweri 12. Ningĩ Theuri ena mwĩhoko atĩ hĩmbĩtano ici cia Talanta Hela nĩ igũtambia taranda ici oro nginyagia gũtuĩka kĩguni harĩ timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ. Nĩ tũraruta wĩra na Football Kenya Federation magatũhe andũ a kũrora iheo iria njega, coaches anene akina Robert Matano, nĩgetha tũcoke tũmekĩre mũbango-inĩ wa kũmateithĩrĩria gũkũria iheo icio ciao, na nĩgetha mũico-inĩ mahote gũthakĩra timu citũ cia bũrũri nginya na timu ĩrĩa nene Harambee Stars. President wa kĩama kĩrĩa kĩnyabaraga mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Athletics Kenya arĩwe Jackson Tuwei nĩ agathĩrĩirie meharĩria ma ateng'eri arĩa makanyita itemi ihenya-inĩ rĩa gũtua ng'ongo nĩrĩo cross country thĩ ng'ima mweri-inĩ wa 3 mwaka tũrorete mũciĩ-inĩ wa Belgrade bũrũri-inĩ wa Serbia. Aronyoki a Kenya marehoka gũtetera gũtongoria mahenya maya marĩa merĩga kũrirũkĩria bũrũri wa Kenya gacũmbĩrĩ-inĩ mweri-inĩ wa 2 mwaka ũyũ mũciĩ-inĩ wa Budapest bũrũri-inĩ wa Australia. Na hii ni preparation. Tulianza na Machakos, tukaenda huko safari ya kwanza. Safari ya pili tukaenda Kapsakwony huko Mount Elgon. Safari ya tatu tumetoka Bomet. Hii ni ya 4. Next itakuwa Iten. Na alafu baada ya hiyo mpaka Nanyuki. Baada ya hiyo tutapatia Kila county, kila region wachague timu yao, alafu baadaye tutakuwa na national cross country championships huko Nairobi. Sasa kuchagua team ambayo wataenda ku represent Kenya kwa hiyo World Cross Country. Vaya vaya viva Team Kenya. Kivumbi chatifuka atentamente mzima mzima. Muthoni wa enaina na waigua ni wa enaina tiko enaina kimathako. Kameme kayo ka muingi tutioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time and is punished. We, ta ngũnjĩra cabaci inya hau na mboco. Gikeno, raha, chapati, soft soft, ugali, kushika kushika. Mũikari wa Nyahururu na matũũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩna date nawe ũkocemanie na team Canjamuka na oho kundio rwĩmbo nĩ Samido. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku taitũ nĩ mũmbi no coke ũnengererio kĩgoco nĩ Karango wa Mũraya. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Karaiko Master. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Nĩ gatano gaka 1 kwa 1 kuma Nyahururu Town o House Stage. Tumagarĩtio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Thank you so much. Kameme kayo ka mũingĩ, thank you. We ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, asante. Ona we ũratwĩrora thĩinĩ wa Kameme FM official fan page on Facebook, thank you. Tũkeria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na niĩ njĩtagwo Baby Top. Na niĩ ngetwo Chef Gathemba the King Pin. Twĩna Dr. Betty Kariuki na tũraria ũhoro wa kũigua ruo na rĩu twerwo tũkwerwo ũhoro wa maruo mĩthemba ĩtiganĩte, tũrarora ũhoro wa thĩna wa disc na tondũ ndagĩtarĩ akĩrĩ haha agũcokerera na harĩa agũtũkinyĩirie. Ndagĩtarĩ, reke tũcokererie na nĩ ngatho nĩ ndĩrona SMS nyingĩ mũno. A nice topic, andũ nĩ mena maruo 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 maruo. Koguo reke tũthiĩ na mbere tũcokererie harĩa tũgũtigĩrĩire. Asante sana. Yes. Tukorwo twahota kũrora disc nĩ wĩra ũrĩkũ ĩrutaga na tuona nĩ ya bata na tũkatuga nĩ ĩgĩaga mathĩna na nĩ mũndũ tũkorwo tukĩrora nĩ mathĩna marĩkũ marĩa macũngagĩrĩria kũ affect disc citũ na tugire lifestyle harĩa. Koguo rĩrĩa hingo ciothe no nyende nyambe njoke thutha nĩguo tungire mathĩna maya njĩre mwĩroreri na mũtithikĩrĩria wakwa atĩ ũrĩa wĩikaraga nĩ ũndũ ũka determine kana ũgakorwo ithuothe tũkorwo twĩ candidate ya kũrwara mũgongo. Nona igua tuga twĩ candidate ya gũkainũka gũtirĩ mũndũ agatigwo gũkũ thĩ. Yes. Gũtirĩ mũndũ akauga oh niĩ ndigainũka ngĩthiĩ atĩa ndige nyama ya nyamũruru. You know? Yes. Na nĩ waigua he amĩtiga athiaga. Now saying this nĩ kuga atĩrĩrĩ mĩikarĩre itũ, yani the way we sit gũikara thĩ nĩ ya bata mũno na nĩ wega ũmĩka icua kĩtĩ kĩrĩa ũraikara mũgongo waku nĩ mũrũngaru. Nĩ ngũthiaga thoko ndarora atumia a thoko ngamera ũiĩ ma mũngĩmenya ũrĩa mũraikara wakorwo mũgĩteng'era thibitarĩ tiga ũikarĩre irĩti etha igati. Yes. Ũngĩlean ũngĩcokia na thutha wĩtiranie na thutha atĩ tondũ ndĩ mũciĩ rĩ ndĩrenda kuma na gathuturu njikare nja thuturu ca ta thĩ icio angĩ maikaragĩra itĩ irĩkũ cia mĩtĩ na angĩ njũng'wa arabu ũkaigua nĩ marakua nĩndaigua nĩraturwo nĩ mũgongo. So mĩikarĩre mĩũru no ĩrĩ tũcũngĩrĩria mathĩna ma maruo ma mũgongo. Na ngwenda tũrore mathĩna marĩa ngũkoretwo ndakũhutĩria mũthoni wa kĩrumba na ndakora no nyende tũrore nĩ mathĩna marĩkũ mahutagia disc. One nĩ thĩna tũwĩtaga degenerative disc disease. Hingo yothe mũndũ athiaga aneo mbica aroraga kiugo kiu akona ũrĩa kĩaraiha akauga nĩ thinjĩrwo nĩ kĩ gĩkĩ no amba kũrigwo ĩ nderwo nĩ kũ ndwarwara. Rĩrĩa turuga wĩna thĩna twawĩta wĩna degenerative disc disease Nĩ kuga disk yaku nĩ ĩgĩire na thĩna. Na thĩna wa mbere nĩ atĩ nĩ kũgĩa na kĩndũ twĩtaga degeneration. Ũguo ũraigua tũkĩmĩta degenerative disc disease, nĩ kuga disk ĩno nĩ ĩkinyaga handũ kana nĩ ũndũ wa pressure ĩra exert thĩinĩ wa disk ĩno, ĩkanjia kũgĩa na kĩndũ twĩtaga wear off kana kũrĩka. O ũguo tondũ nĩ ĩrarĩka rĩ, nĩ ĩgĩa kĩndũ gĩtagwo friction. Kĩndũ kĩratinda Kũrĩana. ũũ rĩ, ĩ ati kũgĩa friction. Kũrĩana. At the end of the day, friction ĩyo ĩresultaga kĩndũ gĩtagwo inflammation. No nyende ngũhe example nini. Ũngĩthiĩ wĩkĩre kĩratũ ũru, amini kamũthanga kaingĩre, ũrĩiguaga niĩ ndirenda kũrũgama, nĩ ũtukũ ũyũ nĩ ngũhota kũrũgama ĩngĩkora mũndũ ũmĩre. So ũrĩkorwo ũrĩthiĩ gũkarutĩra nyũmba, no warora kũgũrũ na thĩ rĩ, nĩ hatunĩhirire. That is what ĩyo nĩyo twĩtaga inflammation. Ĩyo nĩyo ĩthiaga ĩkĩkĩka mũgongo waku. Koguo disk yaku nĩ ĩrĩkire, nĩ hagĩire na, na friction ĩno ĩrĩa mũico ĩra result kũgĩa na inflammation. Nĩ mathĩna marĩkũ ma kũhutia disk yagĩa mathĩna meno? Number one, andũ aingĩ mathiaga thĩna twĩtaga disc desiccation. Disc desiccation nĩ kuga disc ĩkoragwo ĩhana gel like. Nĩ tũthiaga saloon tũkahakwo gel. Ĩno ya gũkomia njuĩrĩ. Ũrona kĩnyamũ kĩu kĩhana kĩmaĩ no gĩtiraitĩka we, nĩ kĩritũ. Ũguo nĩguo disc ĩkoragwo ĩhana. Na nĩ tondũ wa friction ĩyo na degeneration ĩyo kana kũrĩka gũkũ, ĩthiĩ ĩkanjia kũmagara kana ĩkagĩa kĩndũ ta dehydration, ĩgate that absorbing ĩyo ĩrate ability gũtũma wage Ĩkare friction. ĩkĩ maĩ maĩ, gĩcũrũ. Gĩcũrũ kĩu gĩkanjia kũniara Kũma. na kũma. Do you know ĩyo tugire no hote kuga kĩndũ ĩtagwo flexibility, kũinama na kũinamũka ĩkaga. Aya nĩ andũ arĩa mainamĩrĩra harĩa hakwa jivaji, mathiaga gũkĩrĩra kayore. Mũndũ ũcio athiaga ngwa ndingĩhota ainama ũguo, ona ũkamwona ũtarũgama, arabu ũkona rĩu wanjia kwĩkũnjũra kahora. Sometimes we joke. Sometimes nĩ tũjokaga ũngora mũndũ ũcio ũrĩa arenda gũkĩra, or rather ũgakora mũndũ ũcio korwo nĩ agũikarĩte thĩ, you know ũrĩa ndona wahiũka wauma, mũndũ ũcio ndangĩhiũka, nĩ abange anyite gĩtĩ arũgamie magũrũ nĩguo ahote kwĩnyorotha, because nyamũ ĩrĩa ĩratũhe ĩyo kĩrĩa kũ reduce that friction, nĩ gakwe that shock absorbing. Nĩ yũmire. Nĩ yũmire. Number two ĩthiaga ĩkarehe nĩ thĩna twĩtaga disc necrosis. Disc nĩ ya bata tondũ kũrĩa nĩ kũrĩ na nyamũ twĩtaga blood supply. By the way, any organ thĩinĩ wa mwĩrĩ yaku ĩngĩaga thakame, nĩ gũkua. Gwĩkuaga, ĩkuaga. So no gwĩkwa ĩkũ affect nĩ tondũ wa degeneration kana kũrĩka gũkũ na inflammation ĩno yũkire haha, blood supply ĩrĩa ĩratwarwo harĩa ĩgeka Ti atĩa? correct. Ti correct. Ĩkanyiha. Ĩ, ĩkanyika na ĩgatuĩke cut off. Koguo nĩ kĩ gwĩka ĩkũgĩa kĩndũ twĩtaga cell death. Anjie gũkua. Anjie gũkua mũndũ ũcio. Rĩu nĩ harĩa akwĩraga atĩrĩrĩ, andũ acio nĩo manjagia kũgĩa mathĩna ma nginya mwena ũmwe nĩ anjia kũgĩa weakness, because korwo nĩ ĩgũkua rĩ, nerve ĩrĩa ĩ harĩa nĩ kĩeka ona nĩ yatuĩka Yakua. affected. Ndĩkuaga, tuga nĩ yatuĩka damaged. So what will happen nĩ ũigua mũndũ ũcio agĩkorwo niĩ ndĩraigua mwena ũmwe ta ndĩraga hinya, one side yakwa wĩna thĩna, no ndũramenya kĩrĩa kĩragũcũngĩrĩria. Number three ĩrehaga rĩrĩa gĩire thĩna tũrawĩta degenerative changes, nĩ atĩ nĩ tũmaga andũ aingĩ makaya kĩndũ ĩtagwo disc herniation, harĩa yuma ĩrĩ ĩkacomoka ĩgathama. Na nĩyo ndĩrenda tũingĩre topic number two, ĩrĩa ĩrarehwo nĩ kĩndũ twĩtaga disc problem, thĩna tũwĩtaga disc protrusion. Haha tũraingĩrĩra ithuĩ tondũ we ũhana wa gym, angĩkorwo ngona mũndũ nĩ hana kũingĩra. No nĩ nũgamĩte nĩ kamũgongo. Aya nĩ ũgĩte na injury hingo ndĩreraga mũndũ atĩ he ndathire kuoya ĩ, ona nĩ ndĩraigua mũgongo ũcio ndũrĩ mwega, na in fact ona ni ndĩna injury. Tondũ rĩngĩ rĩrĩa ndathire, in fact I'm a candidate, tondũ rĩrĩ rĩrĩa kũrĩa njĩkagĩra gym yakwa town, na harĩa ndathire kuoya weight, instructor wakwa ndarĩ ho, koguo Ũkĩona ndaheirwo ũkwenda shortcut. Ĩ, ndaheirwo ũngĩ. Mũndũ ũyũ ũngĩ ndaheirwo rĩ, oĩ ndĩ mũremi, tondũ anjĩra oĩ weight ndĩmwĩraga ndikuoya, ahe ya twendi ngoya 10, ahe ici ciuma ciĩtagwo bambel kana ciĩtagwo atĩa, ngoya less. Akĩnjĩra we wĩna itherũ mũno na ndũkwachi. Rĩu ndamũragia atĩrĩ, we wendaga njĩke atĩa na mwĩrĩ ũyũ, mwĩrĩ ũyũ na wĩ gũkũ thĩ, ndũtige tũũtindĩke kahora. Kahora. So akĩnjĩra atĩrĩ, tarora mũndũ ũrĩa nĩ aroya, ngĩona hingo ciothe ona ta itaramũigua akĩhea kiro 50 kairĩtu ndiũĩ cietagwo icio cia kũinama ũguo njoe. Ndaiguire ona ndiamĩoire rĩngĩ mwe atĩ, "Ei, nimesikia nimestrain hiyo mgongo." Akijafanya 10 Anyway, ndiaciĩkire ona igĩrĩ ngĩigua mũgongo nĩ wati na kuma hau nĩ ngoretwo nani ngĩiguaga kabak kau na nona ndiendereire tondũ nĩ aranjĩra nyendere na nĩ ndeigua na nĩ njũĩ nĩ ngoragwo njũĩ mathĩna ma mũgongo no gũtiga ndatigire. Wega nĩ atĩ onani ndĩ candidate wa gũthiĩ MRI ngĩrwo we wĩ mwega no strain wĩ nayo but disc ci sawa. Andũ aingĩ arĩa mathiaga kuoya indo ici nditũ na tũtikuga tu andũ a gym, tũrona andũ arĩa makoragwo kũrĩa mĩgũnda nĩo moyaga mboga ici maigĩrĩre kĩ na kwĩhiũrĩria mũtũngi wa maĩ ngũ mũndũ ũcio ngonia waru name them no ũcio nĩ mũndũ ũcio ndaramenya atĩrĩrĩ ndirikanaga ona nĩ tunaga ngũ wathiĩ wakora mũndũ ena kĩmwe akwĩra njigĩrĩra nĩ imagine korwo ũraigua nĩ ũraigua gĩkĩkũrema nĩ kĩrakũrema kũmwerera no akĩigĩrĩra kũ mũgongo ũcio coke ũmuogerere mwana. Indo ici tũracioya nditũ no ũthiĩ woe kĩndũ ĩtũme disc yaku ĩslip, nĩyo tũreta disc protrusion, yume harĩa ĩtarĩ na what will happen ĩkũ affect nerve iria igĩrĩire ha nerve iria igĩrĩire na nĩho ũiguaga andũ aingĩ nĩmagĩa na kĩrĩa twĩtaga nerve compression. Ũngĩkorwo wĩ nerve compression, understand nĩkĩ kĩra cause that nerve compression because no ĩkorwo ĩkĩrehwo nĩ ĩno tũramĩta disc slippage. Number 3 ngenda tũrore nĩ nyamũ tũmĩtaga pinched nerve kana nĩyo tũmĩtaga radiculopathy. Indo icio maciandĩkagĩrwo akanjĩra rĩu nĩ ndũ ĩno ya raiho. Rĩrĩa tũraigua kĩndũ tũtaga radiculopathy mũthoni nĩ kuga nerves yaku nĩ hinye na ti kũhinywo ngũmĩta gũkunywo, it is pinched, nĩ ngunye, nĩ ngunye nä kunyagwo nä indo ta irä kå ä ngä comoka hau yathiĩ yacomoka ya mä kora harä a rä ä hinyanie na facet joint kana the bone itself mahĩndĩ marĩa marakorwo harĩa. Exactly. Nona ndiriuma hau koguo ĩkwamĩire hau gatagatĩ. Hatirĩ andũ meruo rwa low back ĩrĩa tũmĩta chronic low back pain teno magĩa thĩna twawĩta wa pinched nerve. Mũndũ ũcio nĩ aramanyua pain killer overdose anyua akaigua ĩno ndĩrakaigua thiĩ ĩno ndĩrandeithia wethe ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ no ndara understand kĩrĩa kĩrakũci ruo rũu rũnene nĩ mũkunye ĩregeire hau. Koguo nĩkĩ kĩra result maũndũ maya mothe lifestyle ĩrĩa tũkorirwo tũkĩhutia. Ya mũico ũrĩa ngwenda tũhutie nĩ kĩndũ twĩtaga sciatica. Andũ aingĩ manathiĩ thibitarĩ conclusion ũkerwo wĩna thĩna twĩtaga sciatica. Sciatica yumaga o kũrĩa disk-inĩ tũrarĩrĩria nĩ tondũ korwo nĩ ũgĩire na kĩndũ twĩtaga degeneration, nĩ ũgĩire na kĩndũ tũreta disc bulge, no ĩcũngĩrĩrie the sciatic nerve ĩrĩa ĩharĩa mũgongo waku kũhihinywo kana ĩgatuĩka irritated. Hau nĩho ũigua mũndũ agĩkwĩra niĩ ndĩraigua ruo rũrauma haha rwaikũrũka rũgagĩkĩria kũgũrũ kĩara gĩa kũgũrũ. Mũndũ ũcio ũgakorwo na gũthua nĩ arathua or rather ruo rũu rũngĩneneha kana either ĩno sciatic ĩkorwo nĩ hinye bilateral kana mĩena yerĩ no ĩcũngĩre mũndũ ũcio akwĩre ndĩraigua mĩena yerĩ magũrũ ruo rũgĩikũrũka nĩyo twĩtaga radiating pain. Na ĩno yũkaga mũno mũno nĩ mathĩna ma tũrarĩrĩria ma disc ĩrĩa tũramĩaka negĩire ĩno tũramĩta degenerative changes ĩno tũramĩta nĩ ũkĩ nĩ kĩndũ twĩtaga disc bulge. Macio nĩ mathĩna marĩa macũngagĩrĩra disc gũcũngĩrĩria andũ aingĩ kũgĩa thĩna wa nerve as well as kĩndũ twĩtaga chronic low back pain. Yes, yakĩrũgĩra tũre nĩ thĩna tũrawĩta bone disease. He ũtana I love star I mean just proteins. No amirora tore sweet no 2 kilos. Yes. Kenyitona ndeciria thire gukirania gwake aheo tuirio indi ati auma macakaya. Anyway, wenda gukenerera ngima ta ngene urie kiro igiri andu mothe uria ngima gukite gucakaya matindire ngima ya kabagara eyo ndurakorwo na handabu urarĩ ũgaikagia guoko thani-inĩ ya ũrĩa ũngĩ ta nyenyerera hau arahish ona tikuga wenyewe rosta utarengera hau kana nĩ wĩyenyũrĩire mũcirage baadaye kesi baadaye kesi baadaye. All right, wenda gũkenera ngima ĩtĩkĩra kũhagĩra ngima ya mũtu wa kabagara ũroneka nduka-inĩ hakuhĩ nawe ithimi itiganĩte kuma kiro ĩmwe nĩ ngima njerũ sure. Nĩkĩ? Nĩ tondũ maragũthĩra mbembe grade 1 nĩkĩo ngima ĩyo ĩrakorwo ĩna cema ũkarigwo ikitu hii ugali kuna kitu imeongezwa mbembe grade 1 ĩtagwo sifted. Yes, maize maize meal. Muthenya wa Friday ngima riu ti hindi gagikorwo riu ruri nja. Tukamihagirira kuria Nyahururu town. I tell you. Yeah. Live on location. Na thaburia already nĩ nginyu. Ruri nja rwi kuria tirankwirwo acirwo ona ndireciria ni arathie guo akerwo aingire thiini arugaruge. O thaburia. Aigue gakua kiro cigana. Ruri nja twagire ngima ya Kavagara turianire nawe muikari wa Nyahururu na matora maria marigiceirie ni ukeyumiria ture ngima ya Kavagara tukuhe mitu ya Kavagara riu maundu maku mothe ni marore ni one and only. Yes, Chef Gathemba, Baby Top. Yes. Rwimbo ni Karango wa Muraya, Samido na mundu gwitwo Waithaka of Jane. No minwa ndugithie hau nduka-ini hau ha Kanini kuria gwitu Kanini ndakiri kuu ndukingire kuria kwa jamaa ndukingire supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe nduingire Muiga AB kuria kwa ABC stores haria ha Muiga maundu magakorwo me very good and very nice. Mbeca no tũraiga kũrĩa kwa NCBA Bank. Mbeca no tũraiga na toria ngwendire wona waiga mbeca kahinda-inĩ gĩkĩ nĩ ira nĩ ura kwĩna iheo kwĩna draw irathiĩ na mbere makĩria ma mbeca ciaku gũciarana. Ta rĩu ihinda rĩrĩ wona wahingũra account na NCBA ũdeposit 5,000 wĩna mweke wa kwĩhotanĩra iheo cia o wiki cia kuma 100,000. Just imagine. Akorwo wĩna account na NCBA already wĩnayo na nĩ ũigaga mbeca wongerere cikinye 100,000 wĩna mweke wa kwĩhotanĩra 500,000 na draw ĩno ya 500,000 ĩno ĩrĩkoragwo o thutha wa wiki igĩrĩ. Wona wahotana magagwikira thiini wa fixed account yaku nigetha bado iciarane kahinda ka mĩeri 3. Na imagine, can you imagine riu uria wagirwo ni gwika ri angĩkorwo ndũrĩ na account na NCBA ingĩra NCBA hakuhĩ nawe hingũra ĩkĩra 5,000 reke irie mũri ta mweri mũgima ũguo nigetha wĩkĩrwo thiini wa draw. Ũrenda kũingĩra ĩrĩkũ? Ndũingĩre harĩa TRM ũkore John Gushu ne hau ndũingĩre haha Garden City ũkore Ann Macharia kana ũingĩre harĩa Ruaka ũkore Joyce kana ũthiĩ wa Bera Street nĩ harĩ NCBA ona kũrĩa gwĩtagwo Keno ũkore bebe ĩtagwo Jackie kana wĩingĩre Murang'a kana wĩingĩre Two Rivers ũkore Moas. NCBA Bank, go for it. Vuruta mkia ũrahũra star 246 hash ũkarũmĩrĩra makinya thura kĩondo na ũthure kũrigia ũhotane mbeca instantly. Gũkũ nĩ gwa Kameme. Dr. Betty Kariuki, nĩ tũthiĩ harĩa ha bone disease nĩgetha tũrĩu tũthiĩ twenyerete no tũtikwenyera mũno nĩgetha tũnyite kaba tũngĩtigia tũthome the next segment. Wow. Yes. Thank you so much. No ndĩracokia ngatho. Thank you. Na ngwenda tũhutio nĩyo twamĩta bone disease na tũkauga ĩno tũramĩta bone disease no ĩmwĩre ngĩcũngĩrĩria andũ gũkorwo na ruo rũrũ tũrarĩrĩria wa mũgongo wa kĩanda kana mũgongo wa rũgongo. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa bones kana mahĩndĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩrora mũnyiginyigi witũ. Mũnyiginyigi tũ mũthoni wambĩtie ngingo tondũ andũ aingĩ no mecirie rĩngĩ tũrahutia mũno mũnyiginyigi wa kĩanda wa gũikarĩra but makarigano atĩ ona mũnyiginyigi wa ngingo no maharĩ mahe mahĩndĩ. Ũngĩrora ũgĩkũyũ witũ ona ithuĩ kũrerwo gwitũ tũreretwo tũĩ gũkua indo na mũgongo na mũtwe. Yes. Na mũtwe koguo kwamba ũigĩrĩre rũitũ ũcio ũke ngingo mũkanda ũyũ mũhĩndo ũyũ ĩno twagĩa nginya irima mũtwe nĩ kũtaha maĩ na gũthiĩ gũgunangwo. Yes. We ndwara ndawa cikuire cikuĩte mũno. Nĩ arĩ kamũtaro. Aya ndĩgetha tatarĩ gĩthogoro tũteithangĩti kidogo ĩkamũtheũra. Yes, nĩwona mũtu harĩa tumĩte haraihu. So mahĩndĩ ma no mathi magĩe thĩna na mathĩna marĩa mokaga thĩinĩ wa mahĩndĩ mũno rĩ nĩ mahĩndĩ manjia gũtuĩka very weak na very brittle na magakinya handũ kũgĩa kĩndũ tũtaga fracture. Yes. Ĩno he andũ tũkaga wa mũtũma imaging either nĩ x-ray kana nĩ MRI wakora na kĩndũ twĩtaga fracture. Ũyũ wathi kũhũrwo mbica wambaga kũmũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wagwa akwĩra ai nĩ hĩĩ so akarigwo kũgwa na kũturwo nĩ mũgongo wake ciũkanĩra reason wa mũrũgo tondũ nĩona kwĩna nĩ hetũku. Can I use that one? Yes. Nĩ hatũku hena fracture. Na kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria maũndũ maya ndĩrenda tũkorwo tũkĩhutia nĩ thĩna twĩtaga osteoporosis na thĩna tũkwĩta osteopenia. Sometimes andũ meciragia we don't treat low back pain kana upper nĩ tondũ no ruo tũrenda kũnina. Nĩ wega kũ understand kana thĩna waku ũrehetwo nĩ disc, thĩna waku ũrehetwo nĩ bone disease, kana ũrehetwo nĩ muscles, kana nĩ arthritis. Tondũ ũngĩaga kũ understand ũrĩtũraga ũnyuaga ndawa and at the end of the day ũkaga kĩndũ gĩtagwo ndũkũhona. Rĩu hingo ciothe mũndũ ũigua ahũrĩire thimũ ndagĩtarĩ, niĩ ndĩrwo ndĩna niĩ ndwĩrwo ndũhonaga, ũkamwĩra nĩkĩ, nĩ arthritis nĩ ĩkũ, ona ndũĩ ũyũ nĩ rĩtwa arthritis. As long as you have low back pain, to nginya ĩkorwo nĩ arthritis. True, true, true. Tondũ nĩ tũ understand ũrĩa cingĩũka nĩ ũndũ wa disc, na twarora disc nĩ irĩkũ. Rĩu ndĩrĩa tũrore ici tũracita osteoporosis, na thĩna ũyũ tũrawĩta osteopenia. Osteoporosis ĩno ĩhutagia atumia mũno gũkĩra athuri. Gĩtũmi nĩ ũkaga nĩ kĩndũ twĩtaga hormonal changes. Ũngĩrora mũtumia akinya kuma mĩaka 45, tugaga nĩ anjia kũingĩra another session kĩrĩa twĩtaga menopause. So due to these bone changes, hormonal changes rĩ, nĩ anjagia kũ affect the bone health ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo. Na haha nĩyo tugaga osteoporosis nĩ condition ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mahĩndĩ maku gũkorwo me very weak and very brittle. Ndika no nyende ngũhe indo igĩrĩ, tondũ tũcĩrĩte ũkũyũ-inĩ, tũgakorwo tũkĩmenya mbembe ĩ njigũ na mbembe ĩ nyũmũ. Ũngĩrora mũbebe, kana rĩrĩa tũrĩaga mbembe ya mĩtungo, mũbebe mwenyewe nĩ mũritũ. Gĩtũmi wĩna ma wĩna maĩ, ĩ woma ona unagwo nĩ rũhuho. Naguo thĩna ũyũ tũrawĩta osteoporosis rĩ, ũtũmaga ihĩndĩ rĩaku rĩhane mũbebe ũyũ mũũmũ, tondũ ĩkoragwo ĩ sponge like. Na kĩrĩa kĩracũngĩrĩrio nĩ ĩtũmaga andũ aingĩ makagĩa kĩndũ twĩtaga compression fracture ya spine, either ĩrĩa ĩngĩũka thĩinĩ wa ngingo, ũthiĩ ũkue rĩngĩ kĩndũ kĩritũ, wĩtagwo kwĩgũgũma, ũgambe ko ũngĩathiĩ akue mũrigo na nderĩga kana ndwĩrĩga njimu, ũrona ũritũ ũhana ũũ, koguo niĩ ndathiĩ njimu ũkoya kĩũritũ gĩa kiro 60, mũgongo ũkagamba ka kĩrĩa gamba ka ti disc, kĩrĩa kĩagamba ko nĩ atĩ the bone icio tũciĩtaga the vertebral nĩ ya crack. Na hatirĩ ruo rũru ta rũu kairĩtu, tondũ ti ũndũ ũkũ expectaga. Nĩ icio nĩ tugaga he iria cingĩũka weka kaũndũ o rĩmwe ya crack. Do you know if you have this problem tũramĩta ya osteoporosis, na nĩ tũkũmenya ĩrarehwo nĩkĩ, mũndũ athekaga na nĩguo we ngũĩ wendete gũtheka, ũrahĩtia gũkinya menopause ũrware osteoporosis, let me tell you, ũgatheka wathũke. Na nĩ he mũndũ akwĩra ĩnuĩ niĩ ndathekire ngĩigua mũgongo wagamba. Mũndũ ũcio athiaga gũ sneeze, agatũka, nĩ pressure yothe ĩcokaga mũgongo. Kana mũndũ ũcio rĩngĩ athire kũheo mwana, in the process rĩ ena problem, ĩkagĩa crack ĩrĩa. Same things ĩno tũramĩta osteoporosis yũkaga nĩ thĩna ũmwe, mwĩrĩ waku nĩ ũĩ kũ maintain. Na ndĩrenda kwĩra andũ othe, tondũ nĩ njũĩ he andũ maratwĩrorera na arĩa maratwĩthikĩrĩria, no ũtethambaga, tondũ wagĩrĩirwo nĩ kũ maintain mwĩrĩ waku na kũũthambia wa mbere, wa kerĩ kũũhe irio, wa gatatũ nĩ ũrĩkũ kuga tũngĩ maintain mwĩrĩ witũ? Gũcũnga, kũhurũkia. Kũhurũkia. Ah, that's another one. No rĩrĩ, ihĩndĩ rĩaku rĩ rĩ maintainaga atĩa rĩu ũtarona? Ingĩũka nyone ndwara ciakwa nĩ ndaihu rĩ, no ndĩtue nĩ ngũcirenga. Ingĩigua ndirenda kũrera njuĩrĩ rĩ, ndĩna option yakwo. You maintain your outer meti nĩ ũcio rũkire saruni, I want to look good. Ngiuga ũũ nĩ kuga namo mahĩndĩ nĩ moĩ kĩndũ gwĩka kĩndũ gĩtagwo maintenance. Nĩ mebangaga. Na gwĩbanga gũkũ mekaga atĩrĩrĩ, ihĩndĩ rĩkũrũ nĩ kwehera rĩeheraga rĩgatuĩka reabsorbed, ihĩndĩ rĩerũ rĩgaform. Nĩkĩo wonaga he andũ me mahĩndĩ very health, because process ĩno ndĩrĩ impaired. So ihĩndĩ rĩrĩ kana process ĩno ya kweheria ihĩndĩ rĩkũrũ nĩguo ihĩndĩ rĩerũ rĩform ĩgafail. Koguo ũrĩtũraga na mahĩndĩ marĩa makũrũ. So ihĩndĩ rĩu nĩ weak. Ta rĩu ndwana cikinyaga handũ ũkona ciara ciranjia kwĩyunĩka ciĩika. Ũkamba kuga hereke nĩ Cutex ndĩrahakirwo ĩ njerũ. Ĩno nĩ njerũ. No naruo nĩ ũrĩa rĩnenehire rĩ, na rĩngĩ rũtirahurũkio nĩ ici tũrahaka rĩ, rũgatuĩka very weak. Na ĩyo reabsorption ya old bone rĩ, kwehera rĩ, ĩkafail. Koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩna high chances kana rĩna high risk ya kũgĩa ĩno tũramĩta fracture. Na rĩrĩa waga fracture tuga nĩ gũcũngĩrĩria we kũgĩa na low back pain, kana ĩyo tũramĩta ya upper back pain. Number 2 nĩ thĩna twĩtaga osteopenia. Osteopenia nĩ process ĩrĩa ihĩndĩ rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩerũ rĩgĩform. As much as ĩno ihĩndĩ rĩkũrũ nĩ rĩrehera, na rĩu ihĩndĩ rĩerũ rĩkarega gũform. Nĩ imagine mũndũ agĩte na condition atĩ rĩerũ nĩ rĩagire rĩkũrũ rĩaga kweherio, na rĩrĩ rĩerũ na rĩaga kũform. Kwa mũgongo waku ũikarĩte ũguo wĩ mwonju no ndũronja, ũrĩonjio nĩ kĩndũ twĩtire lifestyle, ũgeka ũndũ ũcũngĩrĩrie mũgongo ũcio. Number 3 ĩcũngagĩra bone disease kana mathĩna ma mũgongo ma mahĩndĩ mangĩcũngĩrĩria gũturwo nĩ mũgongo, nĩ thĩna twĩtaga osteonecrosis. Ĩno nĩ thĩna rĩrĩa ihĩndĩ Tugire kĩndũ gĩothe kĩngĩguo gĩkorwo kĩ live kana kĩ muoyo kĩendaga two thing, oxygen plus nutrient, nĩyo tũramĩta blood supply. The bone tissue cingĩkinya handũ blood supply tuĩke cut off, nĩ kũmaanisha ihĩndĩ rĩu nĩ rĩagĩa na kĩndũ twĩtaga cell death, ona rĩo nĩ rĩakua. So condition ya ihĩndĩ ĩno gũkua nĩyo tũreta osteonecrosis. Na no manjie kũria ningĩ ĩyo yakinya kũ, tondũ hena these two things tũraria ũhoro wa osteoclast na osteobone, harĩ ihĩndĩ rĩo rĩrahota gũform na ihĩndĩ rĩrĩga process ĩyo ĩkarega, kũmaanisha korwo nĩ hagũkinya hagĩe na crack rĩ, thakame ĩno ĩrakinyĩra ihĩndĩ rĩtigũkinya, nĩ yatuĩka cut off, ihĩndĩ rĩu nĩ gũkua. Koguo mũndũ ũcio agatua gwĩka kaũndũ karitũ nĩ rĩtuĩkire weak, no gũ crack. Mũndũ ũcio akoragwo agĩturwo, ona nĩ atuĩwe twist ũguo hanini, aigua mũgongo ũcio watura, aigue niĩ ta mĩa ndathire gũ twist kana gwĩka kaũndũ ngĩigua ruo rwa mũgongo, ona ndathire kwara ũrĩrĩ, ona ti ũndũ ndekire mũnene. Ici ciothe cira result because kwĩna weakness thĩinĩ wa mahĩndĩ maku marĩa maracũngĩrĩria mũndũ ũyũ kũgĩa na thĩna tũrawĩta wa low back pain. Ũngĩnjĩtĩkire tondũ na mathaa maitũ no mathiu, ngwenda tũhutie ĩno tũramĩta arthritis. Yes, the most notorious. Yes. Ĩyo nĩyo rĩu. Wa heho na cieri no gũthamio marathamio. No ndona rĩmwe anga ti heho ningĩ kwĩna ũhoro wa disc na bone disease. Reke tũingĩre arthritis. Asante sana. Yes. Mũrimũ ũyũ nĩguo andũ moĩ na makoragwo maũtambũrĩte mũno, no twamba kũmahutĩria atĩ ti mathĩna ma arthritis mothe mangĩcũngĩrĩria we gũkorwo ũgĩturwo nĩ mũgongo. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩgũcũngĩrĩria gũturwo nĩ mũgongo nĩ thĩna twĩtaga wa arthritis. Na tuiga arthritis to arthritis nĩ tondũ nĩ kũrĩ mĩthemba ya arthritis. No nĩ ngwenda tũhutie no mũno ĩngĩhutia mũnyiginyigi, ĩngĩcũngĩrĩria we kũgĩa na ruo rũu rwa mũgongo. Ngwenda tũhutie ĩno ĩrĩa ĩrahutia cervical spine, ĩrĩa twĩtaga cervical spine spondylosis, kana nĩyo twĩtaga osteoarthritis, kana ĩno ĩngĩhutia mũgongo wa kĩanda, nĩyo twĩtaga lumbar spine osteoarthritis. Ĩno yũkaga nĩkĩ? This is a question. Na nĩyo andũ aingĩ matũraga makauga niĩ ndĩreruo rĩu kũringana na ũrĩa ũrĩkĩte no njĩkĩrirwo cuma na niĩ ndigũthĩnjwo. Ko marĩ aremi mũno. But he maũndũ mamwe ĩngĩcũngĩrĩra wĩkwo. Ti mĩrimũ yothe yagaga gwĩka atĩa, gwĩkwo surgery. True. He ĩngĩ kũringana na ũrĩa compression wĩnayo, ndũrĩ na other option. Arthritis tugire atĩrĩrĩ, he nyamũ tũraciĩta the vertebral column, ici twarĩrĩria ciragĩa nginya fracture nĩ tondũ wa mathĩna ma mahĩndĩ gũkorwo me weak, na tondũ mararegwo nĩkĩ. Na between hĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ msorry, nĩ tuonire na nyamũ tũmĩtire disc. Na between the disc ĩno rĩ, ihĩndĩ rĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo cartilage. So kahora kahora rĩ, nĩ tondũ kĩndũ twĩtaga overuse. Mũciari atũraga kuma mwaka, niĩ ndakoraga mũkũrũ tũkahithani, in fact mũkũrũ ona ũgakũrũka gwake tũtiarĩ hamwe, to niĩ nĩ ndamwĩra baba kanja ndakwĩra ndakanacoke gũkũ. Reason nĩ tondũ mami egũtũra mũgũnda, ũngĩaga mami e mũgũnda, hatirĩ andũ angĩ arĩ ndangĩkora he ũndũ kũngĩ, no Sunday njũĩ kanitha, the rest nĩ mũgũnda. Ithe mũkore na kũu kĩanda nĩ indo ararora, kana akauga na haha nĩ ingĩarĩma, ngĩmwĩra mami ũrarĩmĩra ũ, nũ ũrarĩmĩra we too much. Na nĩguo ndĩrenda kũria aciari arĩa maratũthikĩrĩria thaa ici, he mĩaka ĩkinyaga mawĩra tũkamaiga, you slow down, thiĩ kahora rĩu. No mũthĩ nĩho njũkĩte kũmera slow down. Wĩ mũtumia, wĩ mũthuri, nyihia mawĩra. Ta rĩu ũngĩkora mũndũ ta rĩu we mamu wanyu mso, nĩ warethera, ona ũngĩkĩhota kũrĩha andũ maingĩre mũgũnda ũcio na marĩme na mahande mbembe na waru, kana ona nĩ keep busy a slow down, athi kahora, athi kahora. Na kahora kau niĩ ndiendaga kũmahe mũno, tondũ ũkoraga mũndũ ũcio kahora gake nĩ kũrĩkia gatĩna ga ibuti karĩa kwendaga. So mũndũ ũcio mwĩraga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ũrahotaga gwĩka mĩaka wĩna mĩaka bote ti mongĩka wĩna 60. Nyihia thibindi, tondũ thibindi ĩno ĩgĩtũma ihinda rĩrĩ nĩ tondũ ũrũkagia mũgũnda o mũthenya. We wĩ wa kũrĩa gwitũ kana wĩ wa kwanyu, wanyu nĩ kwa arimũ, gwitũ nĩ mbembe. Ũkora mũndũ ũrũ makinya nĩ nja no nĩ kweheria mabebe, wa ĩrĩ nĩ kwarĩria mũgũnda, wa gatatũ mbura yoka nĩ mbembe mũhandi, nĩ kũinamia mĩgongo, rĩu nĩ kũrĩmĩra, kũrĩmĩra kuma kũrĩmĩra nĩ mboco gũkinya handũ hangĩ mwanjie gũcitahĩra, rĩu nĩ kũhũrwo, na cihũragwo na andũ na mĩtĩ. Nĩkĩ kĩrahũra? Nĩ ngingo tondũ nĩho moko marĩ, na mũgongo tondũ nĩguo ũrĩinama, rĩu nĩ kũhuha kumĩria, kuma kumĩria 24 mwaka ũgathira, mbembe nĩcio ciakinya. Every year Ũcio nĩguo wĩra mũtumia kana mũthuri ũcio arutaga. Twambatana gũkũ Mũrang'a wathi mwena wa Nyĩrĩ, nĩ andũ a mũno kahũa, macani. Kwanza macani matiurũkaga, nĩ o mũthenya makĩrĩkia konera mwena ũrĩa nĩ ĩkũrire, tũragia kĩ ciande. So mawĩra maya nĩ tũgerie kũnyihia, no twe kũmera matige biũ, nĩ kũnyihia, no na agerie kũnyihia. Gĩtũmi nĩkĩ ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa kĩndũ twĩtaga overuse, nĩkĩ rĩ kwanjia kũgĩa degeneration. Na tuga degeneration nĩ kũrĩka, rĩambagia kũrĩka, kũmaanisha ihĩndĩ na ihĩndĩ rĩkanjia kũgĩa kĩ friction. O kũrĩa na kũrĩa tugire. O kũrĩa na kũrĩa haha rĩu ĩũkaga ĩka develop another condition. Nĩ tondũ wa pressure ĩno ĩkĩrĩtwo haha rĩ, he tũmahĩndĩ tũkaga gwĩkũrĩrĩra, nacio twĩtaga bone spur kana twĩtaga bone growth. Ici cithecaga navu wega, na andũ angĩ nĩ magĩaga, andũ arĩa marutaga wĩra wa kũrũgama mũno, kahĩndĩ kau nĩ gakũraga ndira. Wanaigua mũndũ arakwĩra ndĩraturwo nĩ ndĩa, no ndĩrathiĩ nderwo nĩ ihĩndĩ. O ũguo ũraigua kau ndira nĩ irahiũha, nĩ irahiũha, ndingĩkĩra kĩratũ niĩ, ona ndingĩũkĩra rũcinĩ, ingĩũkĩra nyuma ũrĩrĩ nyambaga kwamba gũkinyanga nginya kũmenyere. O ũguo ũraigua kahĩndĩ karĩa gakũrĩte. Especially the salon na mafactory. Yes, andũ acio marũgamaga mũno. Nao andũ a makoragwo wĩra wao nĩ gũ stretch, atĩ araina moguo agĩũkĩra ũrona ambĩte gũkĩra ũguo na icembe nĩ mũgongo. Iyo ĩtũmaga kahĩndĩ gaka gagakũra, tũragĩta bone growth kana nĩyo twĩtaga osteophyte, ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria bado kwanjia kũ affect kĩ nerves iria iharĩa. Iyo nĩyo ĩtũmaga, due to this bone spike formire na space in between the vertebral column nĩ nyihire, there's no space. For example, tuge ciago gũtigano cinyitanirio tondũ hĩndĩ na hĩndĩ nĩ rĩkinya, na nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ maragĩa kĩndũ twĩtaga spinal collapse, for example. Na nĩyo ndĩrenda tũingĩre number 2, nĩ kĩndũ twĩtaga facet joint arthropathy. Mũnyiginyigi waku nĩ ũrĩ kĩndũ twĩtaga pillar. Nyũmba ĩno ĩrĩa kĩrĩa kĩmĩrũgamĩtie nĩ pira, na mwaki wa nyũmba ĩno nĩ amenyaga ĩrathiĩ ngoroba cigana, na korwo akaga ngoroba ĩno ĩthiĩ ngoroba 5, ndangĩekĩrire D16 thĩ kana ekĩre D12. Reason, rĩrĩa wekĩra poor foundation kana weak foundation, no nginya ĩrĩ collapse. So what happen nĩ atĩrĩrĩ, nĩguo nĩ tondũ wa overuse kana nĩ tondũ wa exposure ĩrĩa ũheire mũnyiginyigi waku, degeneration ĩno no ĩrenderea. We no painkiller ũranyua, mũgongo ũcio ũkinyaga ũga collapse. Nĩho kinyaga hatirĩ kĩndũ gĩkosaga disability all over the world ta thĩna wa mũnyiginyigi. Ĩno tũrarĩrĩria low back, kairĩtu, mũndũ araturwo nĩ ndawa over the counter. Niĩ gwakwa atirĩ hingo ona rĩrĩa ũrĩmahe namba mũndũ arĩhũrĩra thimũ anja ndagĩtarĩ ndaigua waria tũtaa tũrĩkũ tũrĩkũ ngũnyua wenda twĩrĩ thĩna ũcio tũrawĩta wa facet joint arthropathy kana disease. Togo ĩno nĩ pillar ĩhana kaũndũ ta gaka, pressure iria ciĩ gũkũ wa disk nĩ ibalgire, nĩ cimbire. The spinal canal itself nĩ ĩgĩrĩ na thĩna, yanjia gũkundĩra, igĩa thĩna twĩtaga spinal canal stenosis. Pressure ĩno yatindĩrĩrio kĩ pila ĩno, nayo pila ĩno ĩkagĩa na kĩndũ gĩtagwo degeneration, tondũ ndũranginyũkia we ũnginyĩrĩirie kona, so ĩkanjia gũtuĩka weak. So rĩrĩa yanjia gũtuĩka weak, haha nĩho ĩkinyaga mũndũ ũgakora mũndũ ũcio na gũthiĩ gwake, mũndũ ũcio arathiĩ, the gates, they are very small, mũndũ ũcio tũkinya tũni tũni, kana athiaga acoketie moko na thutha. Mũndũ ũcio wĩciragia atĩ kana nĩ mũndũ endete kũigĩrĩra mũgongo, aigĩte ũguo moko mso aiguaga e comfortable mũno, nĩguo moko macio mahihinye kĩ na hau. Aya nĩ amwe ndirikanaga tũrĩ anini, mũthee witũ twaumĩra mũgũranje na mũke mũnginye mahĩndĩ, nĩ ingũrũ understandaga gĩtũmi kĩrĩa makinyagwo mahĩndĩ, to mũndũ ũcio araigua ruo rũrĩa rwĩ harĩa, na ruo rũu rũngĩaga kũrorwo wega nĩruo rũcũngagĩrĩria kĩndũ twĩtaga disability. Na nĩho tũgũka ũngĩnjĩtigia tũingĩre what are the complications. We wamaĩrĩria, you never know pain, ruo rũu rũroka nĩkĩ, mũico rĩgakumĩrĩria kũ. Yes. To the complications na ndagĩka 5. Thank you so much. Yes. Complication iria icũngagĩrwo nĩ mũgongo, kĩndũ kĩa mbere kĩndũ twĩtaga wonje. Ũngĩthiĩ ũrore andũ aingĩ arĩa ũngĩkora andũ mena wheelchair mokĩte gwetha ũteithio kũndũ, tondũ he andũ mathiaga kũheana na mathiaga gũteithania, kĩndũ 10% nĩ a ciana ciciarĩtwo ciĩna wathe. No ũngĩkora andũ agima ĩrĩa ĩkinyĩtie mũndũ kũgĩa na wonje wa kwaga gũthiĩ harathi na wheelchair, nĩ thĩna tũrawĩta wa chronic low back pain, ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ mathĩna macio mothe twahutia marĩa marahutia. Number 2, andũ aingĩ nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo Bowel and bladder kĩrĩa thĩna nĩ ĩno ĩroka nĩkĩ? Haha nĩho ũkoraga mũndũ arakwĩra, niĩ ndihota, niĩ ndagire thĩna wa kĩoro, kĩoro gĩakwa kĩngĩũka njendaga gũteng'era tondũ ingĩaga njiguaga ta kĩrenda ku. Number two, mũndũ ũgakora makinya mĩaka ĩyo ya 60 kana 70 rĩ, andũ aingĩ meciragia nĩ gũkũra, nĩkĩo araremwo kwaga kũgĩa break. Nerves yatuĩka compressed, tondũ no wega kũmera atĩrĩ, ici tũrarĩrĩria nerves nĩ ciratũteithia na andũ. Nerve iria cia low back itũteithagia kĩndũ gĩtagwo sensation and movement, wĩ kũhota gũthiĩ na kũigua magũrũ maku me muoyo, ti magandu na ti matikuĩte. Kĩrĩa gĩteithagia nĩ nerve iria ciumaga mũgongo, wĩ kũhota gũthiĩ kahinda kanini, kũhota gũthiĩ kahinda kanene. Kĩrĩa gĩtũmaga ũgĩe nĩyo tũmĩtaga autonomic, atĩ you can do it automatically, atĩ ndaigua gũthiĩ bata, ti kwĩraga atĩ kana thiĩ bata na ndũrakĩigua. No nginya the signal ikorwo igĩtũmwo to the Ĩtũmwo. brain and back to the organ. If there is compression harĩa mũgongo, harĩa mũgongo, signal ndĩrakĩra. Signal ndĩrakĩra, kũmaanisha nĩ ũgũkora mũndũ itha nĩ agĩra na kĩndũ urine retention, mathumo nĩ mahinganire. Ũgakora mũciari ũkarigwo, rĩu atumia matirwaraga mĩthiũri rĩ, rĩu nake maga kuma make nĩkĩ? Ũkona mũciari waku nĩ anjia gwĩkĩrwo katheta, tondũ yaga gwĩkĩrwo ĩkwambia gũthũkia thũngĩ, akagĩa na infection. Ũkaigua mami rĩu ndĩrĩu atĩ ena infection, mami nĩ mũndũ ithuĩ infection ithuĩ na ti tũgiaga. Mũkũrũ ararega, koguo nĩ harĩ ha signal nĩ Ici nĩ iregire, koguo brand ndĩrahota kũ empty, mathugumo nĩ marĩa maingĩ maratiga matigara, na nĩho ũkoraga andũ aingĩ nĩ maragĩa na thĩna twĩtaga cystitis, inflammation of the bladder, ĩrĩa cũngagĩrĩria ĩngĩa na mũndũ ũyũ nĩ mathugumo nĩ maritenti nĩ magire nĩ Maikarire maritainire harĩa. No ĩcũngĩrĩrie mathugumo marĩa marauma higo cigĩe na kĩndũ twĩtaga overflow, na ĩkinyĩre mũndũ ũcio kũgĩa na kĩndũ twĩtaga kidney failure. So rĩrĩa tũngĩga Yumire o mũgongo. Spine yoka yathũkia bladder, yoka yathũkia higo. Yambatĩte. Rĩu ũrigagwo atĩ mami twerwo nĩ arenda gwĩkwo ithimi cia higo, you don't understand why. Nĩkĩ, eh? Nĩ arakwĩra, niĩ ndathi kahinda ndĩraturwo nĩ nda haha. Ruo ruma na gũkũ rũrathungũkĩra haha, ha na mbere. ndathi kahinda ndaigua gakĩnjina. Nda ĩno ya kĩanda. You understand, nĩ infection. Number two, ingĩcũngĩrĩria nĩ andũ aingĩ magĩa thĩna twĩtaga constipation, or rather Kũũmĩrwo nĩ episode kĩoro. cia ya kana gũthi kĩoro kĩoro reason signal itũmirwo tene, no ĩrĩa ya kũruta rĩ nĩguo Hatirĩ. ĩhingũre rĩ ndĩrĩ ho, so gĩgũtinda harĩa colon-inĩ, and you know absorption no ĩrenderea. Nĩkĩ gĩgwĩka? Nĩ kũma gĩkũma. Ũngĩnjĩtĩkĩria ndĩmere kĩa mũico. Kĩa mũico. Nĩ ĩno affectaga both men and And women. women. Nĩ thĩna twĩtaga sexual dysfunction. Ĩno ya andũ moĩ hinya wa kũgĩa gathemba nĩ ndaiguĩte ahota gũkorwo mahutagia athuri makariganĩrwo atĩ ona hinya nĩ wagagĩra atumia. And let me tell you, gũkũ out mũtumia kwĩra niĩ nyonaga mũthuri ngarigwo oka gwĩka atĩ niĩ ngenaga mũthuri wakwa na Atarĩ rĩkorwo kuo. No wone wĩra na kũu okage rĩmwe. Reason, rĩrĩa nerves iria ciahihinywo, mũtumia nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo lubrication, agatuĩka dry, akomagara, akarigagwo atĩ niĩ rĩ, ũrĩa njigua atumia makiuga nĩ makoragwo me normal rĩ, niĩ nĩ yakinya handũ twatua gũthiĩ na mũthuri ngaigua ru. So mũtumia ũcio akwanjia kũgĩa kĩndũ gĩtagwo fear ya sex. Na rĩrĩa mũthuri ona ũguo rĩ, nĩho ũkoraga athuri manjire gũthiĩ gwĩbanga na gũkũ, tondũ aramenya atĩ handũ ndĩmumithie hingo ciothe atinda akĩrĩra rĩ, no ndara understand mũtumia wake atũraga arĩraga ruo rwa mũgongo rũrĩa atarĩ amũtwara gũthondekwo, rũrĩa rũracũngĩrĩra thĩna ũyũ ũngĩ wa sexual issues ĩgatuĩka affected. Ma, number two, he mũndũ anjũrie kĩũria kiu gĩingĩra haha na njũrie atĩrĩ, mũndũrũme angĩkorwo ndarĩ na conditions iria ingĩcũngĩrĩria atĩ agĩe na thĩna wa hinya wa ũrũme ĩ, na nĩ tũroraga nĩ which condition. One, no ũgĩe na thĩna wa cukari ĩngĩcũngĩrĩria, no ũgĩe na thĩna wa pressure ĩngĩcũngĩrĩria, no ũgĩe na thĩna tũwĩtaga wa prostate, nĩcio twĩtaga BPH. Ndũrĩ no ndũrĩ hinya Kamũgongo gaka. Akanjũria rĩu naho hau. Nĩkĩ kana na kana ũkaigua akĩũria na hau rĩngĩ ngĩcera ndigua ndĩ mũru no gũkũ nĩ kwega maigua ĩmwe ĩngĩrehwo nĩ stress, but ya mũno kana common ĩrehagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo spine, tondũ the spine ĩno rĩ, nerve iria ciũkaga he mũndũrũme, for a man to have a good erection yendaga nerve, nĩ tondũ akĩũtaga stimulation and sensation. Gũtirĩ signal iratũmwo gũkũ. Iteirwo ona angĩkwĩra wĩke atĩa. Ĩratũmwo agathiĩ gũkama na gwatũra ngũ. Agathiĩ gũkama na gwatũra ngũ, kana harĩa yacokera rĩ, mũtumia nĩ athire wĩra. Ĩgakorwo ĩna ndirĩ. Akagorio ĩno nĩ ndaimono rĩkũ ũkaga rĩ kũmagarwo. Yacokio kuma brain. Hingo yakinya. Harĩa. Oh goodness. Hingo yakinya. Twakinyire andũ rĩrĩa macokire. Rĩrĩa mũtumia aroka hwainĩ rĩ, ningĩ akora nĩ ũri. Rĩu andũ aya nĩho ũkoraga athuri, na nĩho ndĩrenda kwarĩria athuri, nĩ matige kũgĩa na bia. Niĩ ndĩretigĩra kwĩra mũtumia wakwa ndĩna thĩna. Niĩ ndĩretigĩra gũthiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ rĩu kana mecirie nĩ mũrimũ ũrĩkũ wanyitire. Niĩ ndĩretia ndikerwo nĩ mamĩthiori macio. Ũka ũrorwo ũhote kũ-understand, tiga kũgũra ndawa over the counter. Understand the cause of your problem. He twakiria hau nĩ tũkũriganĩrwo nĩ ũrĩa twathoma. Twathoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Twakiria hau ruo ruona rũu mũndũ ũragĩthikĩrĩria. Ndĩrageria gũikara ũguo upright. Twangĩkorwo cigino ĩratũmwo ĩgoka rũciũ rĩ. Navu nĩ ĩkunyirwo anga naku. Yakwa rĩmwe nginya ndĩ gũkũ. Ndagĩtarĩ reke. Ndagĩtarĩ reke tũkinyie hau. Yes. Nĩ ndĩrona me Elizabeth Kang'ethe London. Yes. Wow. David Njoroge nĩ ndakuona SMS nĩ nyingĩ no kĩrĩa gĩgũtũteithia mũno nĩguo nĩ kwamba gwĩtĩkĩra kuona ndagĩtarĩ ũtanamba kuga ĩĩ nĩ disc, ĩĩ nĩ bone disease, ĩĩ anga nĩ spasm, ĩĩ nĩ arthritis. Thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũcekwo, thiĩ ũhũrwo mbica tondũ nĩ twĩrwo to nginya ĩkorwo ĩ arthritis, to nginya ĩkorwo ĩ disc, na githĩ mĩthimo ĩno yothe ndĩgũgĩthira oka kwĩ ndagĩtarĩ. Yes. Tũhe namba cia thimũ no twĩre kũrĩa ũkoragwo. Thank you so much Muthoni. Ngatho cia mwanya ona no kũhe kanya gaka nĩguo tũke twaranĩrie nawe mwĩroreri kana we mũthikĩrĩria wakwa ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũcerera tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara yũĩkaine ta Moi Avenue. Moi Avenue ĩrĩa yũkaga kumĩrĩ harĩa kĩwanja kĩũĩkaine ta Givenchy Garden. Ndĩrakĩona Givenchy haha mũkĩra ũrĩa ũngĩ wakinya Givenchy opposite nĩ ũkuona nyũmba yandĩkĩtwo Krishna Mansion. Krishna Mansion. Yes, ndĩ ngoroba ya kerĩ Suta 48. Ũngĩenda gũtuona tũkorwo tũkĩoneka kuma mũthenya wa Jumatatũ o nginya mũthenya wa Jumamothi. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ kana ũkorwo ũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ, namba yakwa ya thimũ nĩyo tugaga nĩ 0724 0724 200 200 700 700 0724 200 700. Ka tũkamiuga gĩbũgũ mũgwanja 2 4 200 700. Anga kau nĩ kega. 0724 200 700. Yes. Kĩbũgũ mũgwanja 2 4 200 700. Kana ũcerere ndagĩtarĩ Moi Avenue, Krishna Mansion, second floor, suite 48. Yes. Thank you so much daktari. Asante. Nĩ watũtwara wega. Thank you. Very helpful. Na nĩ njũĩ he mũrata wakwa gũteithĩka. Na angĩkorwo he ũtananyita wega nĩ agũgwĩta na thimũ ĩta Dr. Betty Kariuki 0724 200 700 0724 200 700. Thank you so much daktari. Asante. Wow, chef. Yes. Cihandĩte wega rĩu thaa 7 tigarĩtie ndagĩka 7.